Ora meda na mwaka mweru. Mosaimo. Ora gogo no korodo ira mlasti andra usabetie muno. Mwako reke twendane. Eni. Kabelia mwaka na maundu meru. Eni na mwako no gotereguo kwina mundu na guku uraiga no Jesu. No mwigwete. We na mutumia gara goele. Ni Yesu. Anaponya na anatenda. Guku bururi uyu. Awe okora guku. Lo Jesu. Na kanitha wake. Ebio by the way. Kwena mundu na guku na guku ndiga na guku Western dia kan ndoni thaina ku Western. Kuna kuma atu maundu no. Kwena mundu na kanitha wake na arumiriria ke 12. Na kwa arume atomo. Yana 12. Ta Kristo. Ta Jesu. Mutumia akariga atiriri. Ati ne ragarurire maya ara matua cai. Rucini rumwe. Ogwo anaponya na anatenda. Ondo mara marikuo. Ano no ngene bururi ugikura ri. Agwe nyare tore na liore atiri utimundu tanda ngoro ekita kaundu kare riragiria muira the koje na rauga kwanja weti wa bururi ti Jesu wa bururi ni Jesu wa thi uria tuthomaga horo wake Dagwa akagutairie ngwire mani matiriri ona theru ndakiuga uyu the mighty prophet yes ramenya iyo wall aragithire guthondekwa inune niguo ahonagia andu ndireka kwirorera haha nyamu ya ararira mujamani wa crusade kuria kundu gwitwa Iguru crusade yo ni ari na andu aingi muno na miti ino andu mathia clutches iria ciari kuori gwica ne bika vungima ndiko ya marutaga kana riu ni athire guthondekwo iru irarehire thina and we mighty prophet of God mighty prophet ngwire akarere korago guku kakara ni nene abere bekora ruo na ucio ureitha Yesu ri riu uciagirirwo tumuhure iboko na tumwambe ndetiguo twana muthenya gatatu twaka muthenya gatatu ni akariuka agele Eloi na pasa pakitani na tumutheza kiria baru turoreka ni kuma mai yes ucio guhuru iboko atari ona tondu ari na tucoke tumwambe by the way ucio niguo kwenda tondu riu na acirikane na kanitha yake na arutwo ikomineri mutumia wake no uraiga arahura miujiza ku nyumba na makamaka akatua mai ucio atari agirwo agetha mutumia taramenya ni maundu mathino akimajoga akekira cai thaburia ni wako no ni wana guku Western yes ni arahojo ena kanitha wake by the way na acirika yake by the way marauga niwe mono niwe Jesu ni Jesu na timenyaga tondu na Kristo ngecoka ngarigo tondu ndiramuonete ka video gake gicirculate ri ena Bible ukarigwo kai Kristo la githoma Bible nake ukari Kristo wa muthemba gani handu hathomo horo wake arathoma Bible arone autu yedi menyaga riri uria dini ya hotire kuingira na kaingi ingiraga kuria ndo ria matari no hoti ucio munene religion is the opium of masses is the opium man yes ona ya gutonya ri religion yona ya gutonya ri ndu tangika na andu mathiga wana kwa watu wa kuhadawa ukona ati ni kuhenio gutheri ukaigwa mundu ati waingira wambiriria guthoma kanitha maundu maria wambiriria gwitikia na witikio uria watonyio ucio rakuunjiria ni wacenjia nginya uria Ngai uria ui ndo rigucio ri mundu akiakwira ni we Jesu na no getikia biu ni we Jesu ni ko toko muohia tuthigethie mwe tuthiginya mori wetana tucio tutambite tuthego nginya mori wetana tu tutamwambite yes nigetha riri nigetha tuone ka thiku ya gatatu ni agekatia ni akariuka ina agakiriuka tondu araigawe ni Jesu wa thi ngima yes na andu ena kanitha wake acirika ake arume atomo wake 12 yes na urike ngwire atiriri ndikana imwe nginya ngona tari andu mathondekaga skits yukora kari skits irathondekwa yes no azoka athikiriria rwaigua kana guku ukagua ati ni uhoro wa ma it is the truth yes
ucoke ngijiria atiriri na Biblia ni yugite wega muno ni yugite horo maida ma marigiririo ni ukaigua ati Jesu ni ono na haria ugacoka igua ninge ni ono na haria koguo ni hinda ria mundu ehanda thiini wa witikio na etikire tu gukorwo wikarite thiini wa witikio tondu hariri ni ukuigua maundu mangi maingi muno riu ucio ni mundu aracomokire na guku mukarauga ati areka miujiza gwika miujiza nyuma nyumba wakiro karigwo atiriri hau haya ucio ni uri ongi nake ahonagia andu akahonia andu riu ningi turegwa ninge enja wa bururi agithondekwo iru we arwara aratwarwo nja wa bururi no inyu akamwira muthie ati ndufataire guthie thibitari wi murwaru uthie hoero na we arwara akahanyuka India athagirigwo Jesu arwaria athire andu andikitwo thiini wa ngirikania nake ake Jesu akinyitwo ni homa athimoraga kehunjia utire akuna aya itu ni matonagia macoka marwara kidogo mathia mathibitari ba manene athie thibitari umunene akwira maundu maria meguo muthuri uyu ri riu ni hinda ria kuria kanyamu karia winako tondu thetigite hani gukunju riu ni kuria kanyamu karia winako wiria ria utegutinda ugiciria uhoro wa ciana tondu wakira kiro riu uyu undu wakira kiro kaigua uyu undu tondu ninge ndiraiguire ati Kenya ati ndikombete ona 10 ngwa thirikari no njoro yoka oru turairwo gacoro Jadi ayo gacoro ni World Bank na turayo ni Korea riu ni kugudagura thi kwina maundu maingi ukiragirite ugiciria ati ningire kwagira ri uyu mundu ningi wacenjia mai matuika cai na mukora convince we ungiragana na horo cio we niwe muka wethira ni kwahorera ugithie toroi ugiukira ningi ri ukigwa he kanyamu ga guthima ciana kana ni ciaku karendia magana mugwanja na resort ni the following day thie ndare ugira kanyamu karia wina ko muthuri kira tigetie ri tondu ni uru muno ningi utwike thini ya kunjwo na niguo tuhutire guku tuhutire na twina Jesu na haha Algo maiga me maige guko. Ego maiga maige hete. Ona ngikio ndarugo ture. Ndarugo by the way. Yes. Deputy President ndagrati ndangitwika mbega. Asa. Ogathie kira mwatenda wa ndarugo. Jesu twenake. Na tutira muhutho na twagiriire. Yes. Ena rugongo na niguo bururi uhutirwo uju ni Jesu kwenda hurwo bara atari ona na muthia tumwambe tweterere tondu ya gatatu ndaratuteithia ni Jesu taratuguna andu niguo mahutire kuhota aragu no mukatu no mai matweka cai no aragu no muka mai matweka cai Oye Jesu wangu abateire gutandikwo Oye Jesu wangu ngoro uru muno tondu riri maiga tuiyuirie bururi uyu tari wangithie kabitire maiga maria makome iganirire hale manene amagarura matwike migate ona kwenda kumatua migate amatue beberi mundu athandu arage agumo kanini amatue beberi Araja ni madiona ya kuria. Yes. No riwe hau tu aragu no muka. Na kiria ramuguna kiona tigia kuria ni cai. Ni cai aratu. Mai ni mwana tu cai, atuire cai. Arama. Uri uzinge hona. Aza. Uri. Uri we kwa ora jokers jinge uruboro. Jokers oru muno tondu ungikira mundu ucio script iri athondekete mena muka hau nigetha agatuika ati nginya ni ahingura kanitha ena arutwo ena arumiriri na arutwo 12 exactly na agoka convince andu acio ngigo muka kiugo guo ni kugate ona ya shirika yake othe moi mathia kanitha wa Jesu by the way mutugatiri wao ni Jesu mutugatiri wao ni Jesu Nugo ndakora kana igiona kanyamu kau no ni kaga haria ngukonete akiroga kiuria atiriri ana no igwe tari comedy tukurora ku tondu wakira uraigwo kiundu o kirakirite ukaigwa kingi ni kia yumeri wakira wakirigwa atiri tukurora na kui tukiugia atiriri ni atuteithia ni atuike kiguni mbere ya tumwambite
atuhonerie ciana citu to ciama icio arahura na hau ugo rugongo ndakareke ningi ndarugu tugiake nayo yothe tugiake na ndarugu yothe tugikuaga ni ng'aragu rogetorori twa muthenya omotu wothe haria gucemania natuo indi mundu ucio eke ati atuhumure kidogo ni sawa sawa ndakona nigukuonia wanjua no ukona gukuma social media ndata gucemania nako handu ona gutiagaga mundu waguo kugweta uguo ri gukuikiria no ukona hau igwe kwina Jesu ina ha rugongo Mukarauga ati akia nani huyu akiu ni Yesu mimi nimeelewa na Yesu ati anaponya na anatenda hau ni ukoja harangenia yes anaponya na anatenda we ungikorwo wi umukararie ndungimukararia we tucona mukara matinda na kanyumba ndungimukararia na angikonia na cenjirie mai maratuika caire we no ukararie na ndurakiriho etagogo Sam Kinothia oh yes araiga eka mucoro araigwa hau ni mutungatiri na ngatha iho etagwo Karungari yes na itha wa Karungari no ru akauga uhiki wa rukarukagwo nigetha amuhikie tondu tiari muiritu uyu ni hothete kwi mutungatiri yes na akihotha kimwiri na akaruta nginya hakiri njino kwi mutungatiri araiga sawa kaiga atiriri riu ri mutumia mwico agiciara ri aciari mwana atutigite itheruka yes nake mwana agitoro thibitari akarindwo ri Sam Kinothia nake ari thibitari onake agitungatirwo ni cukwira ya munyitite ati agiuga ime thibitari agikorwo nanga mutumia nekiri atia ni hairo rutha akiuga reke muoyo uikare agikoro hau no ndiraũmathira no ari kwega by the way kwagirite muno ni guku social media ri na nginya mainstream magatheti na kuria kungi ri ni maraiga kwina mukanyamu ga guthima riu DNA na kena raithi muno njugwe kaumanga 750 ciringi magana mugwanja ma 50 reke ngwire agikoro no meke wega mage gukarehe Kenya igakua tis there it come because arumene mareri ta ciana ciene muno but now na no wona by the way ukakiroko na diriri mwana ucio titheru weri wagaria kuringithania mukaroro kona nginya ka kwi mundu wakwa Yohana zange ukona hatiri hatiri tondu ni rona tatukanite mumiru na muoria agacoka gatukana na nyina iniuru kidogo wewe yetha he mwana ucio nginya uri aragia iu kaigwa hatiri murokanirwo ukeyaga biu nginya kwaria uraigwa ngeria tari kidiki kana gaku kwanyu mwaragia mururu meire kwa mururu kararia na soprano ndo teitheka muno akekwere no horo wa riri wakwira kwa tiriri ati anga ni waku kulea si gwitagwa kuzaa si kazi kazi ni kulea arumeni marerete muno kwaja misi ni wona na gukuno itagwo posh ri posh ku marerete magathuka mutwe ndio acio nao ni andu akumagara gukorwa ati mundu ti available we ndura kiroko naga by the way na ni ocothagia mundu mene amenya ni akaiguagira riri hatari na hinyo cio wa guthima tondu wa riri aiko DNA yo yenye ya kawaida ni kindu 20 kana 15 ri thiru kuona igacoka gatwikanga ni guikaranga ihinda rigana atia agera toro South Africa ri riu na hena mundu urongire riu na ujuzi wow ni wathi ukamunya kana ga nguru cwere be hau ukirete ro uguo manyina te kuona kana ikone ni tha kamera hau irarutwo ri oko ni tha kamera wagatheca handu ni uramenya uria ugwika mwina kanyita kana no gagatheca no kakamindiriria ni mwina kona hau thutha gatigo gakirira hau ugakoragia ni nini baba egakora ni medungwa na nini wewe ugathima ogona Eroka 99.99
ona hatira handu muguruhanite negative eni ona hatira handu mwagura na mwana ucio ugakira riu kambiriria gutarira nyina ngima iria mwana ucio arite eni na githeri ukamuikaria thina mathabu na school fees amacigirira haha ekere hapa uganekeni ni ndwira uri horo wayo school fees yake mani he kare ni de haga githe tu uri hagira Kimani school fees kare ni ngire haga aria na ithe warie na ithe oro ri ni school fees direnda kagwere kawato uri na ithe tuthie Kirenyaga twambe tuthindika hoe uri na ithe mundu ria wena ko ndagakarekereria market-ini atiriri tondu no korage micii mingi muno timeci irakua muno undu ria toy ndungikugia timeci irakua atiriri beta njira atiriri we wombitwo no ukorerere arume aria angi ciana riu ni tuge wina ciana 5 thima hari ciana icio 5 ri ni ugo icithima ciothe no ukiuga thima ciothe thima ona hata ukora ciothe 5 ti ciaku ugikora third born ri ukora ciothe 5 ti ciaku third born ona possibility ni ati no ukora ciothe ti ciaku icio 5 uga kanyama kauti kega riu kau ni kega tondu riri ni gya gutuma riu woe ikinya riu ringi wona wathima ri wona tariu oko ni ta gwaku ina 3 wone 2 mutiratwarana ri ni ukamwira atiriri arehe maithe wanyita maithe makareho hau ukamera riu ri involved sivona aciari yake tiguo eni makareho maithe mareho hau eni ugigitonga eni hau urehie uragora V8 ukaugaga uthiete na baroko ukagenda ni ciana ciako ciramathĩire no na tongio ciana ire nini oria na V8 ciana ciakwa nakamakana mĩaka ĩna kaukagira mĩaka 7 riu ri waikara thĩ wambĩrĩria rĩu gũtara nginya thibitari ugatara expenses ciaku cia hindi no hete nda na tinda yaku ndukuona ugokotarite oguo mwathie magoti-ini ri ukunegerwo mbeca njega muno ukunegerwo mbeca njega biu no horo korwo wi sawa waguo reke ituthime horo wa wikaraga nduma-ini ti mwega aya thime mutumia coke amenye ndamenye necoke tuike humile ni positive ni ciaku eni ona atiriri na nä å cithimä te ona ciaku guthimagirwo thibitari mbere ya maumä te ri ugathimira kuu uhoro wa gukaga na reke nguteithie ngwire taru kuria memburi na kuria kungi na guku rwaka marerete ciana ciene magathuka mutwe kuu matekumenya mundu atekumenya utekumenya no mutumia uyu reke korwo no we ithe wa mwana ona ngikorwo we ukoragwo we important na ndui tondu waguna kuraciarwo na nä arä matåtiria gå thiä thibitari ukorwo we ucutaga blanks you are road ranger we are blanks man blanks man but you are ona niguo wirutanĩirie kurera ciana ũgĩcitwaraga thukuru rũcinĩ thukuru cia goro thukuru cia goro no nyina nĩ aramenya ekamenya we tũra hau endelea tu no rĩu ũmenyete rĩ ũmenyete nĩ wega tondũ rĩu rĩ warĩkia ũkĩmenya ũngĩgĩtuĩka hihi wakĩmenya ona ũmenye atĩ we ũkoragwo wĩ important mũtumia ndũĩ nĩ amenyaga mũtumia nĩ ekũmenya na ndakwĩre tondũ we rĩu athia thimũ rĩ we na ningĩ we na twana nĩ waragĩa twana na we kũringana na ihinda rĩrĩa rĩothe mwana korwo nake eka mathabu make wega rĩ akona we gũtirĩ handũ rĩ we ndũkoragwo na hinya ũcio thĩinĩ waku you don't have it but you are a very good father and a caring father to our kids and to her uprovidagira ciana ciaku ciake kĩrĩa gĩothe irenda nake nĩ mũigĩte wega ũkinye no kamwakĩra wacoka wacitwara cukuru ciana thukuru njega thukuru cia goro no nĩo kau gĩa gwĩkĩra atumia wasiwasi kau ndũĩ arũme marĩthi marara gũkũ na njaro mũthenya ũrĩa mũtumia atarĩ kuo na arũme nĩ mekwĩita gua nyonire ng'ano rũgano rũu rĩ ndauga thirikari ĩkwenda ĩingĩrĩre kati horo rĩu atakinyĩte market-inĩ wega rĩ
Kawana ige menya kuria kareka atiri. No ndikendagiria na 17. By the way, ukikora biashara, ukikora biashara ini. Wanywa cuba igiri ngakwira ndina kanyamu ga guthima ciana kandi ciaku. Adivati uke ula adivati goko. Komaji goko uke. Ule wakiro guo geciria hari ciana ciaku hari utari waku. Edi. Kaone kwenda kagekirirwo muno. Na arume bakanomorais. Magatue party ya muturire. Tondu riri ndigigituika ati ringi ndirikiriragira mundu wikeno mwana. Guku Nairobi na niguo ndirutanĩirie. Nio kae mwana wake ndi atiga mutumia wakwa hau. Nio mugwetha kangi. No gesho kokole wina ciana igire cia kure. Ukamenya wele kibe important ukambiriria gwetha urigiti. Wathie guthondekwo. Maumivu ya kizidi muone daktari. Wathie kwa Kamirithu. Kana kwa Kiria Kamau. Wagithondekwo. Ugacoka riko. Yes. Tondu kurera ni expensive. Very expensive. Very expensive. Yes. Kurera. Tare guragie we kurigana miaka ndo rutite wira ngiuga ati ndugucoka no nda yaku wikire. Nda kwa ndiki ona ndiki uka. Utangikiroka guku. Gwika atia. Nda kwa ndiki tuma ndoke guku. Ngituma tondu no ngithi uri ona gacabaci oya gacabaci kavara gaciringi 20 ri. No tondu ndina wengenya wi hau ri. No nginya uke. No nginya njuke. Ukimethagira kiria mathoma nakio kiria mekuria. Exactly. Na uria mukumarihira nyumba. Na school fees. Na school fees. Urenda kunjira ucoke tuike ati ruo ruothe uragera ni undu wa mundu ni na ni mundu ngirutite wira ucio na aria maica na guku Kilimani tagutari undu ekire kai tuthime mundu agire ciana kaleta watoto wako chukua kwa ciana ciaku ni utige mutumia ni gutinda kana nake hau mdogo ndo mutumia no wako ciana ni ciaku. Yes. No kwa igwa thimo ile ikwambiria kana methali ikwambiria kuhuthika uko icio cia kuzaa cikari hireke tuthime ni ndiraiga atiriri thirikari itikire kurehe kanyamu tu na container nyingi biu ona tutuo supply ciana ithimo kuma kuria Githii nginya Mombatha. Ukithora we tungumanagia gwe tungumania igo mundu ri uciarite kana ku gwaku we athiururuka urokire yu arahura no kurura na Januari 10 na mari ariki tondu makiaragia na ngathe riki akamiuragia kana gakiri oho we ona kana ona matiaragia ona kana konda amenyire riu ucio ni wira wa mama amenye aririkana ihinda riu arutire kucio tondu tu waku ni irathimo kurutia kibira uthikia kayole ni ithimo ale 750 kanyamu ni ukagĩa na thayũ wa ngoro. Yes. Kagĩa na thayũ wa ngoro. Na rĩu kagĩũka gũkũ tarĩ ũngĩtuĩka nĩ waheo wĩra wa gũsupply we gũkendia rĩngĩ gĩkĩngĩ. Ũkwendia ngiri. Ngiri ĩmwe no mũndũ angiuga mweri mũgima gũtirĩ mũndũ ũtangĩona ngiri ĩmwe mweri mũgima. Ngiri uthime uthiaga kũrĩa thĩna ũyũ ũrĩaga na no ko by the way no ko nĩ hĩndĩ ũngĩhota kwambĩrĩria maica wega. Yes. Ikorwo ciana ici nacio ciokĩte na kĩũndũ gĩa kuma gwa ithe ndũngĩgĩa mbia. Tabia wanyita ngiri igĩrĩ itituragia mũhuko itikaraga nĩ ciana ici nĩ ngasi nĩ token nĩ tondũ wana kũrĩa wa mũciarĩte no kone atigĩirwo kĩrumi nĩ gukawe akĩrwo ciana ciake itikagĩona kĩ na wewe hau no kwa nĩ ihinda rĩaku rĩa kwambĩrĩria mũtũrĩre ũtũraga wĩriragĩria atirĩ na goro kanyamu nĩ raithi 750 rĩ mweri mũgima ndũngĩikara ũtonete mũgwanja ma na we ũkũgĩa na thayũ wa ngoro ũkũgĩa na thayũ ũtirĩ handũ ũkeũragia ciũria aca otigona mwana ukona mũrĩre ũcio ũkambĩrĩria kũrigwo kana nĩ mũmbaruya mũkinyi ũrĩa areka atĩ aratauka ngima ũkonaga we na nginya ndwendete ngimari ona nyina nĩ ũrigua akiuga ũrĩa kuma rĩa mwamenyania onake ndendete ngimari thima pima okora ciana ciaku icio ithatũ ũtindaga ũgĩtũinĩra gũkũ kamwe noko gaku hatirĩ ona kamwe ciana ithatũ okaugaga icia kana ciahanire nyina muno na nĩguo irarĩa ciahanire andũ akwao mwena wa kwa nyina ona nyina itimũhana kau kahahũrĩte andũ kau
kauge kwa na ke guteithie ngwire urithia okaigua nyumba eno ndituraga mundu koria ni ki gwekire akwira muthuri athimbire ciana agikora ti ciake muthuri akiura agithama ke mutumia akira mone kula nyumba akinyuka gicagi ni agitoka gicagi akiwe udukira Olira ne urakora atirega ni rogano ro ndugira borori mukuru tora njira mwana ati mbeca cia mwana nginya atira raire muhiu tende araire muhiu na ndiramenya rucine ndihota kuroka rucine tene na mwana wa gathuba gathuba na ngako kagathima akora o ni hande saba ogweragwo ni nie egwire auge guthondeka maica muno tukugia na tha turikomaga mbaithe biuga kumugukira wi sawa rucine nduritharaga ukihahuka ni ukihindukaga kurigwo niki tari wa ikora thomithia ciana ithatu na igiri ti ciaku ri na ithe ti agetha ithe we thomithia uyu umwe gaka kamwe na gaka kamwe kanini no koneko kena kuria ni baby class ke baby class koguo we uri thomithagia uri fataraga girita ithatu kana inya wi sawa ona ukigia bia ugutonga Adorite wira. Okay. Oni reke ngwire atiri. Ona kone gakinyite ri ni ciakwa ni ngithimite. Kanjikarage ndina. Ugakomaga uwe uma. Ugaikaraga utheri-ini. Ingikora hamwe kamwe gatari gakwa ri. Ni ngumwira agagitire ithe. Izinge ndore na thina nacio ona ke ndore na thina nake yes no riu uyu reke ithe oerere hau jukumu uyu nginya hau twakinyania nake tondu ni ndarikia kumenya uyu ti wakwa ri mwethereire koguo aya angi akwa ni onawe ndie na thina nawe ndi kagia na thayu yes sawa sawa ukiugia atia okay. Mambo ni chonjo. Sawa sawa. Ni mitambo ine akamemeka ukamwe ginige to man Simon. Nina nigeto kata toke homoka. Katika na iro vikau. Katika na iro vikau. Atikireta keno. Asa. Kena kuku. Gatikireta kimende. Hapana. Ona gatikireta gitegera. Hawa wa Nairobi wanajua pesa wakifikisha miaka 13. Yes. Na majiriga gabia. Ni kitu gitagwo riri. Kwamukira message na ku delete. Exactly. Yes. No ri uyu ono agicagi urera ithe tareke ku horo wakata. Atura andu magira bia. Ona nera njirite tuikare keheri-ini. Ni ajite ni akugurira nginya ngari ya Toyota. Reke nguteithie ngwira guku Nairobi mamukagira na magakira. Keheri-ini kumambirie guthie tene. Keheri-ini. Yes. Nairobi agicagi to twagicagire. Niko kena thoni. Na ona tu thiko ici ona tu ndo mitandao eno guka na thimu na kiri. Ona ore acio aguka guthie terenda kuga ate kuri itheri. Kwira ithe maundu ta macio ri. Ati ndakwenda guthukia we mwiri wake na mbia. Muturire wake na mbia. Aigaga onake mapema ndio best. Mapema sana ndio best. Ndo mitambo ni ogire mitandao ri. Leo nake ni arona maico ria maraikaro on the first lane. Ni urakira uguo kirite uguo ati weri we ira wa Wangari na Njendeni na ari angi ati ni uraria na mundu emeringitini mwari wakwa. Yes. Emeringitini we nawe guku bypass. Yes. Murachati na WhatsApp. Na legiona tu nawe hau. WhatsApp. Yes. Na ukira kire toka muikiria mitiri. Ngamwira riu ri tondu mukwaragia WhatsApp akwira itago ndui data bado. Data zici ni ciathira. Bado ni ciathira. Na ni ukwenda guikiria mavisa. Ukamuikiria gikingi. Agure bado na agure airtime. Yes. Emeregeti-ini. Na agacoka riu thimu yake ina nginya kire password ndungihota kumihingura ndungimihingura we ona ukiri muciari na ni gukire kindu gitagwo delete koguo ni aramenya atiri tondu withe na ni arona rege na miaka 19 kana miaka 20 neguo ni amenya no ukire handu na tondu ari o thukuru ri neguo no ukire handu murie tereke thimu yakũ ringi ukiko kiri muciari uria mwega
akamenda ngenda agathi hare message ni na aka delete na no mbeca ni aramukira na ageka uria arenda gwika nacio yes akora gwe mutongu nari gwaku nari hostel ari college no gona na inukaga no gona ti hostel na inukaga no hale Zitek yes kana hale manibs ona kana kura maku ona ni uraimia bwi mutu agakwira wenja gukiria Jordan bald ukejo Jordan yes nigetha ugakorwo uri sawa nigetha ndukonekage ningi bwi muno ikihara keuma na ndui ukijeto Jordan mundu ngimenya ka ena kihara no ndaigua na by fact ndero kugeithie ni mundu witagwo riri Bishop JJ ajira ngugeithie ndageithika muno na njira ati ndagitari kama wara neti ati ni aruga ati ni ukite na dawa ya kihara ati ni mathugumo mangamira na bila akani afanga utuia ucio ni agera njire ngiriu ningi oya thapa na mokana atia i kana direct from the source yeah remember you remember you ino ni Nairobi ino ni Nairobi by the way uiwaga we ane njui hure ane njui hure ukoigua gwo kamenya riu ucio ni mwithieri ni mundu riu ni athi ona mundu ati Nairobi ino ati urakiria nyina kana ithe kumuhende tutaicio ati Mansaimo aikara ati Mansaimo ni andumeire 1500 na ndiwe ni ciaki ereu ati ere nyina aracirie mukenu aracirie mukenu aria kagura makani ni especially we ukena ari guku ma colleges guku ri ucio ni makoragwo methe epitome yes ndo me hali agacumbiri ma ukata uthi ukigura ma pizza matimakaga by the na muka mari eri kana atatu na nyuma mukora mwaicemania na muri eri kana atatu agiaria maundu mari oiri agiaria mari oi mathuri agiaria mundu ramenya nginya party cia mburi cia mburi akireta ki oreire na wewe icire no guthoma thomaga ni arathoma no ni aramultitask tondu ni arakihika weekend ni aramultitask akwira weekend tondu hihi ni ugikumukomboreire hostel akwira weekend ndo tire kuo turathie bash wacoka agora muthuri ire nake ri ni mukuru ukira ni mukuru muthuri we wikitie miaka na tondu athuri acio ni makire na kanyamu ri riu ni gugithia ati na githiti gugeikare ugu yes riu ndikuigua ndakwira gaka kaina kaka no gakairitu ga gicagi na ni gicagi taramenya ni kire kundu utari network ni taku uguo ni taku nugukinya mairu inya mairu inya ni hakuhi mai kogo ni hitukite na kugu nona koria korako headquarters cia Laikipia county Romuruti no ana ko kuma gatundia guthii uguo no ana ko thubiri ni thubiri no ana ko thubiri sipiri no ana ko no wa mwena ucio kuru na ko aya murangari no ti hate mundu no amaragwa kana no haria muranga mukuyu ona neo maraunira thuria cia kururitho ni gokamagate Samani nawe through a friend, your friend. Ukariga kono ucio. Ngora gunira ritho oiketie miaka. Yes. Matiramaka. Asa. No. Matiramaka. They don't give a hoot. Yes. No. No itene ona ndonaga atiriri onoko ni nyumba-ini icio cia ikeno kana guku irabu-ini ri no wakoraga ringi muthuri na kairetu kau kanini ni wona nginya ni karehitha bio ni karehitha gatirenda kumira muingi-ini bio no riu thiko ici ona ni tu turera muthuri ucio aramba gucemania kuria ni ko irabu ciothe tondu ringi muthuri ni wa Gikuyu ri koguo ndo irabu na maritwa bypass niko kamwira haria niko ikiria pin aikirio pin muthuri ucio I will pin you muthuri ucio ikirio pin kaya small vina kaunda moga maria indo yes teitha wa Kamaki githuri gicambu kireko tia utigia guku asa tia utigia guku keu
au komako me sawa yes no agana kuwe na kuwe oigwe tukigweta thubiri utari onake no ureiga te ngari njeru yumite ya Toyota na nerenda kugura ri ona ndungimenya ungimone nayo bara ucio ni mundu wero kamdi muno gukinya ni gwakinya ni maundu ma Nairobi sawa kwanja ngicoka mikire tinti korwa thina tinti njiro yes mwana ucio ikoragwo comfortable muno hau muno hau thiini na nereta muthuri ucio B yes TB gakari ena gakari ena ko gake gakari gatune agora iro kira gake gakari kandikitwo logo book yake andikitwo gathuri gaka era thuri era ikoragwo isawa iko chonjo ndungena mundu ati ugi ati uraikaria nyina thi aca tamwirage ati riu mam dadia kaundu gwenda atore na kwenda tori horo amurata uria wakuitagwo Man Simon nona riria mokite guku nanyuneire ritho na nirigita kwenda kuhoya namba na niracokete ranja twaririe handu keheri-ini ati ndimwire riria nyonekaga na nyonekagira ku ati ucio runo ati ni mwana uikaritie ithe akimuhe ndeto ta icio Nairobi mundu wa miaka 20 gutire kindu ta kiu ucio ni ogwitaga keheri-ini we mama bema dio best ucio ni ogwitaga ke ucio no gwita keheri-ini mugathi atiki haria ri ona mutikuingira thiini haria mutito-ini murenda mutito-ini muiguaga rwimbo rwa ngari wena mutito-ini kuu niguo arenda ngari yaku no gikire ndona ona no kiragete okorwo urenda ugwitua kijana ngari yaku ina rwimbo no uragutwara keheri-ini we yes maica ni magarurukite muno maica ni magarurukite kuria gwitagwo kugaruruka macenjetie muno no kahinda karari ho tene ri ona muthuri gutwarana tu na muiritu wa rika ria mwari ri urari undu wa magegania muno urari undu wa kwirorerwo wa kwirorerwo urari wa kwirorerwo by the way ona ndakwira maita maingi wakoraga ati ona ni hinya muno mone ati maikarite handu muingi-ini ni gwakoragwo ari undu muritu muno riu ithiria kwa riu no maraikia mapini no maraikia pini no araikia pini arakwira ati kuria mugucemania tondu we ndukiwi na ndaramaga aca agacoka goka na nduthi we we agoka na nduthi na agoka mari eri moka mari na murata wake na nduthi yes no gicenjetie ni kwa kucenjetie na ruo muno ni kwa cenjia na ihenya muno no uragwikiria pini tondu we warungai kogo bypass ri ndumi wega tondu gutiri nduri biashara ya ukana guku one tondu kwanyu ni Nyandarua ndui hide out na wikaraga ra urungai wikiria pini ya hide out tondu taira town wikiria ukamuria ati mugicamania ku wiciritie te gukwira town kana ati makuiva Thika Road akwira na bypass handu wega muno ta waida utaona nare nyumba tunaweza patana container iko wapi najua sijajua Thika pande ya Thika Road mimi unajua opposite side yangu sana wacha nikurushie pini thimaga nyama no rakoria kana kagire nguku ana miaka 22 yes ni modu kagire nyama ana kagire nguku yes ukikinya okoro isawa wacha ukamukora riu aranywa mikebe kana kanywa nyamu icio kaga igiri savana snapu yakwirage mimi napendanga hii yako na I'm watching my weight hii hata nikakunywa mpaka asubuhi hainanga hangi mbona mania hindwege akanywa litemo ya JD tandala ego thimera na gicagi no wakwaya mathukuru gicagi kwa wakwaya
ndoto akonyuaga tondu muthenya ni date yaku ya mbere nake koguo ndaigua auga ati akinyua ona nginya tunginya rucini ndariagwo ndagukira na hangover mwanjamania ringi akanyua rita ngoria ka kwena uki na mai mahiu na ndimu ni sigirirwo au metha-ini na JD ati unaona 750 na 1 liter kama 750 wanauza 3000 ni wanaona madhafu na 1 liter wanauza 3500 si afadhali kukunywa 1 liter afadhali kukunywa 1 liter na ndio wewe unagura weli ucio gwaku wewe unagura ucio gwaku gutire gutire gwaku aza aciake aku ni akuru ni akuru kumukira ucio ni akuru kumukira ona murugu uria last born ri tutiarika ucio no mabatire kona tiarika yes last born waku uria hikitie ahikitie to ucio yes toni ahikanitie nginya last born we nduri mundu thukuru riu wira waku riu ni wa guthukia ciana cia ria marathomithia hatiri undu ungi muhithite haria kiria haria rwaka kaskada kule kiururuka-ini mwiko guota boro-ini yes te mundu arika riaku au utire ona nginya story gutire kindu mungeri tondu we uraria horo wa ng'ombe wari horo wa ng'ombe na irio ritaragurwo wega Ore Nairobi gicagi taru reke nguteithie ngure no guo hana na kuria kwanyu Isamara ukire mundu ngithie nake wirorerwo yes andu maigaga atiri no atana mware uma guku kuringana na umuri kuringana na age no guku Nairobi utire mundu no ungihugura utire mundu kona cuguri asa ona ukora metha-ini kana ukore ku utire mundu wina wira waku ona igua mundu ngira eno mori wa ruta ku mundu wina ihiga eo mori wa somora Nairobi Nairobi gicagi ni ukwirorerwo umena gukuthie na guku ndakwira thuburia na ona kuria kwanyu kiria na kwanyu Isamara he mundu mungigira nake haria annex ona manimuna macokanie na hau thiini ona macokanie na hau thiini macoka igua moga makwariria muthuri na nduthiite wega muthuri he handu tuona nduthiite wega hatari hega ni ukwirwo na ku ukuhuragirwo hi na kuria atiriri no honeke murie ngiteno kaya tari murata angi ere uma kenyuthi oroke harari nigetha wenjwo ngurutu nigetha koneke mbui wena kamurembo wagaithio ni MC wa Mutingo ndageithika muno harusi yetu na ya keke mivunjika na ni kama ruguye ndimenyaga ecio ni cio thiomi iria ciĩtagwo cia mũkoroni thiomi icio ni thiomi cia mũkoroni ũkũigua atĩ yes ni ndiumire menyete niki akoragwo akiaria horo wakio hau mundu gwitwo wa Nyakiomba ndimwe Jesu eraga arutwo ake atiriri amerire akimera ona hindi ya Loti Loti ni wamumenya uyu wa ibuku-ini uyu wari kuria Sodomu na Gomora ithi ndwamuona uyu wari na mutumia wake na iritu wake ithi ndwamuona uyu wacereirwo ni araika na araika acio makiria thina muno rira maikurukire kuu Sodomu ndimwe Jesu erire arutwo ake atiriri ati ona hindi ya Loti ri noguo kwahanaga ati noguo gwatarie andu maturaga mariaga na makanyua no anyita maguraga indo na makiendagia makahanda na mahandaga mona mahinda macio no riri ati muthenya uria Loti oimire Sodomu ri mwaki wa biriti ukiura kuota mbura umite iguru ukimanina othe no maruta maikaraga maica ma kawaida
taru ona ndo magitindo magikonia ri angi ti wa uri na ukure no mahandaga edi na magagetha edi no mariaga na makanyua yes tondu ariri Jesu Kristo orio ne kire ne rutu ake ne farisai mahedi ba murite makimuria atiriri gucoka gwake gugakorwo gutari atia na ngakemera ati ona gutiga kona dalili tondu tiari uthamaki we gatagathini ka kao wanyita yes so the kingdom ego gatagathini gaitu kwaguo ri ni wega uthie na mbere na kuria ona uthie na mbere na kunyua yes hada konana ewaya rumu eka maundu maria mothe wikaga ndwanyita ugo ndukagiria Jesu acoke mwangu wa biriti ri wakorire andu acio a Sodomu na Gomora o magika maundu maria mekaga o tari mutugo oria mekaga tari mutugo yes in fact ona gutiari dalili gutiari kwanirirwo gutiari karumbeta atiri handu handikitwo atiri ati nacio ngathiti ikiandikwo ati muthenya muna ati mwangu wa biriti ati niguo roka hatiari handu handikitwo by the way no where yes hatiari by the way mundu gwetwo Ibrahimu ri in fact no mundu ria werirwo ni Ngai we mwene akimani ngoni na itora ririku riri aria Sodomu na Gomora Ngai na Ibrahimu na ngeni undu wa thari akimuria atiriri kungene kandu igana rimwe niguo akiona nguri nina na tondu Ngai ni mugiri ni amenyaga gutiari ri akira Ibrahimu wethi utwerie woka nao ni gutigana nao wanyitha yes yes na gukiaga aruteko tiari ndauro na kora wigaraga de Ibrahimu arero yes eve ndo si ona itora ri uria nyuri yothe kurutia kora gwaka moguthie gukinya kure mwena uria gwakiria wa ukirandi ona Ibrahimu ero atiriri tondu ko ndire cia guthingia gandu ta 2,000 ara maikaraga kuo ri settled there ona ni ta kindu ta 5,000 andu ona 5,000 reke tuge koguo na makiria ma andu 20,000 niguo aria meheria riku meheria yo Ibrahimu akirwa atiri ndugithi wethe 10% andu 2,000 ni wethe 10% andu 2,000 tu atheru aria thigu nigetha itora leo nikore nina mogotha guikara intact ndaikira kacira kau no leo nginya hata gorozera ndire intact mogotha akometiga intact tondu ona kwa ngonia kihituka wagunia kuhituka kwa mundu gwitwo ugikamari gikama gwake ndona ta hi angiona Ibrahimu angiona andu eri na tigikama agara maikaraga gwake ndaro amaka gwake tigikama tigikama yes kwa ngonire ukinya ihe ciake na ngui ciake ciothe kira kiru kingoro ku Wali watu hari ando ngirito wendi amaikaraga itora riothe wethe ando 2,000 tu agicoke akire mundu gwitwo akai atiriri ni ndi ndathiuruka muguthe yothe no nguragia atiriri handu ha twendiri handu ha 2,000 ri no njo megana meri ingiona magana meri thiuka nao thiuka muguthe guikara intact yes mogotha ukorwo intact yes ekekwire ndo ya kurutio haha kiria gwaka bogo ndaithira aruti haha kairu aharuka na ithiti wararuti haha yes ngoda udicio cia hau ri undirona ta mundu angiona gutire kugwaka bogo ni urona ta mundu angiona gutire yagwo by the way yes wakinya mara matukaini mara na mahandu ya haria mukuyu hatire ona by the way ona Ibrahimu no ikara kanitha ini ucio koragwo no wa PC ya kanwa angi no wa PC ya mukuyu no ikara hau akirwa akahe mundu mwega guka ole ndo asako ona ndo ara meko matongoretio ni bia maya laga bia na makoya njoherera na ne aregete we Ngai yes eko makora hau athio tuwe guo twekanitio guo urinyo kwanyu na disqualify tene ri agwa unduke ni game mwathani aumirira muno ngwaruiro ona ndatha nginya mukero ungi ni ndarora na ndinona
Mundu murugereru. Yes. Mundu murugereru. Mundu muthingu. Uikarite kuringana na uria wewe ndaga. Tondu wa riri mahinda macio ri ona Loti araikuruka kuria ikurukire kuria itwamba-ini cia Sodom na Gomora ri. Ndugecirie ndoi Ngai. Aca ndugecirie ndonete maundu maria Ngai ekeire Ibrahimu. No amonete. Ndugecirie nginya na ndatamburaga kurathimwo gwake. No agutamburaga na akamenya ni favor iria yamukinyagira ni undu wa gukorwo matwaranite na mundu witagwo Ibrahimu. Wanyita ni ona maundu macio we ni atia wonete ni maingi ni atia wonete maundu maingi muno wonete maundu maingi no nduri undu wonete wakinya ukona atiriri ati uyu riu ni Ngai we mwene uraria na mugambo wake u ni Kristo uria wambitwo mutharabaini no wanyita niwe wandongoria kaingi na kaingi ona ungigwa na ngari wahonoka ri andu maigaga ati no nenge gutha muti uria tutingia sigara Donaga guoko kwa Ngai kuo kwene haria kunyitite wala ni unduire kana bahati mbaya kana kwa munyaka nona ko ndagwera tiga amirehera haha tiga amirehera haha koyo ngira haha oka athime muti uyu uguo kongira gukiire mundu ucio tungia murutana mathanwa uthire uhoro wa guoko kwa Ngai wanyita riu ndakwira atiriri urorage na ni wega guikagia ritho umenye atiriri u ni mundu wetagwo Loti u nake ni Jesu Kristo ni oka ahuthia maundu mothe atwira atiriri ona hindi yo ri ya Loti ri hindi yo nigetha mwaki uke wa ubiriti ona hindi yo ri andu mariaga na makanywa ona hindi yo by the way ri kuri mundu akoretwo ahagira irio niguo nigetha mwaki uiguruke wa ubiriti kwi mundu wetereire girlfriend yake na kwi wetereire boyfriend yake ni kuri wetereire guciara Wanyita na he mwana wetereire kuonga wanyita na manini ruothe Gwaguo ri ndugekire ati wicirie ati kwina dalili ingi ati nene wetereire utindaga ukihunjirio kirago ngaciathire cia ikurukire Jesu aroko o ugikaga uguo we wikaga o kawaida oge twarithagia maundu gutire imenyithia igekirwo guku gutire kimenyithia by the way gutire imenyithia gutire dalili ingi tiari maundu mothe ri maria meritwo ni makahinga ri marathitwo ri mathiete na mbere mahingite na gutiri undu no mwati utwikite atiriri ati niguo aratwira atiriri ati agoka mweri 22 kana mweri 28 kana mweri 14 ya Valentine ando andikitwo guo ona no yage gukinya aka muthuri thigo ici ndirage kwira ria kanyamu gaku we wanengera mwarimu kire uramunengera ri kau kangiria tondu na hindi andu no mariaga ndugatire ugicirio ndu wakuindu maundu macio ma miaka ingi mingi roka uyu gakorwo ku utakiui tutige namo no menya uyu ni Jesu ni Afarisai arera in fact acokire gweraga arutwo ake Afarisai mehera ri niguo erire arutwo ake tokaia kando ona hindi ya Loti ri mwikare mukimenyaga atiriri nigetha mwaki ume iguru waruke onini andu acio umenya no kwariago utiri waningi yaheanitwo koguo na gucoka kwa mundu ri ni karumbeta na gatire na haningi ati ni gakahuho kana gakahuho thasi kana na ri taru kwaja kange huo tari ureke nguteithie ngwire hata ici no menya kwa ndi thirikari ndo rambiririe gwathana ogole kahuho Kama ithuothe tutakarũrũka na tukiambata ukonaga kwa mwangi uguo ikwite ukamenya kwina mbia ciaku kuu wati ile ingi cie sako wazo ukona time star kuna gutura gukuhinyiriirie miaka yothe na mirere ugakuera guoko oku KRA mothe ni magalira bye KRA no kai gutika corona ndio kole hita leo ni Kristo aragia oguo ri twarithia muturire na mbere ndukarugamie maundu no ririkane itura ri gutiri mundu wahonokire aca no ri ukimenya hindi ona guo ri wega ni ati Kristo nake ndagiukite tondu ko Ngai atutuagira oguo ri atuaga tene ri mugutha ndingiriho tukiathirire mugutha ni agiriri test ni zingira ima itura rimwe kuringwo ni Ngai na mwago biriti
na mwaki wa biriti ari makoria thiriri kuragire kamundu kamwe tu wakata kwe mundu rahonokire egwake kama ne kwena mundu umwe tu muiretu akawawira egwakoni ucio kinya ngui ciake siwa ciake ciokirangire yazini na ubiriti udire kinya nyambo yatigarire asa batora bazio no menya by the way you know let me tell you ado metagwo archaeologist yes aya metagwo archaeologist master da horo amahindi naki maudu matene they discovered Sodom and Gomorrah yes uko mathia kwenja meajira na makana Sodom na Gomorrah na makana mwaki wa ubiriti kwa ndugecira ati ni ngano cia marimu no menya gayo cio ari kuo no awikuo na ibiriti jake tiko cia birire no aria atogereire kabridge kadini ndio wa Jesu nguka ndakwira maka mother archaeologists they discovered the towns of Sodom and Gomorrah haria ciari yes ndio amahinde maria monire na magiona macinitwo ni mwaki wa sarufa ndio viriti ni sarufa ni wa macinite na sarufa ni njuru ndetigagia nginya mahinde egucina gatari urona ure gicino ni iratathire na iron uguo niguo cinaga mundu na roko ndie ndamiona no ni ndaiguite guka akiuga kiundu kia muthemba to cio na kendi kuria menyeire oro cio ngaya ni muthomu kagwire aga madela nyakero yo kagwira gatiriri na idio ona kuri andu makoretwo maima ngara ya hindio ya lanchawa na idio gutire undu ate wari wa kando urere mundu aikaraga kiuragia tiriri ititherũ by the way ona ta gwakwa Ngai agitumana ri gwakwa ithata ici Ngai agi atiriri nerenda kunina na command Simori ni kwarenda kunina na ri atume muraika oke arore nu ungetigara riu kou ri kana ungituma tutikaninwo ri ugiga ni ona ndi afadhali aria kimeko acio kimeko uri ni andi afadhali kamundo no ayo ihinda ria kwirira aya kimeko muraiga agicoka nina marekeria kwa man Simon I'm telling you ndakaga kaire kushidari na gaitora gwa itora thuothe tukaigwa karumbeta wethi gitini kia hukumu anyiri Ngai atumanite kwa kigomo rekauga tathiurore iroreka kwi mundu ngituma ndikanine kwa kigomo muraika agacoka nina rekeria Elda kwa dadi Elda yes kwa mwege wa njoroge na Ngai ndagituma kugerekerio mbere ya muraika ngero atwathie ndigo kuguru tiratumanwo utigana kuo utiratumanwo mena ngegia wa Kamau na Joel Musembe kuguthigithira utiratumanwo asa kune kurekerio tene akowe murekerie yes nake Ngai ni wa matha maingi tondu ni mwana akioka ni atuteithirie muno atwendete muno tondu ko maundu mathiaga uria mathiaga hindi yo ciana cia Israeli ri na hindi yo Ngai yonanagia na gwitamburithia he mundu because that's exactly what God did yes Ngai ni gwitamburithia etamburithirie na akionania he mundu to tari waganure wari Sodom na Gomorrah ri ucio ngiguaga nginya mbea cio cienyewe itiari na kiria na thayo nona oria mbea ati ciehithaga na kou icio itiari ati uhoro ucio wa muthemba ucio no they were very naughty doing everything that they could yes gutiari ati akika na ki kwari na andu oru nginya riu ta orona riu ahura one yes araika moka kwira mundu gwitwo ri ethare ri Loti ethare ri
ndui kwa andu mamonire andu acio moka ri mera garoti atiriri turakereria kidogo guko ni tumenyeranite muno ruta jesi yoka ruta jesi yoka guko ri nituwaine wega jesi yoka ri maniubi yes maniubi ruta maniubi na guko ai burago ire ba burago oria waroti roti kamera ehe guko gutiri andu akaide aire tu yakwa ari guo ario makamwera ehe acha to moe aha acio tutire na wira na wao turenda maniubi yes maniukamas aya ma latest entry yes acio ndio turenda tondu ndio ala marahura murango nduine acio mahura hau ni arume ala metagwo LGBTQ LGBTQ kala LGBTV nazio mari hau marago ini magitia raika mama he huduma okejira diriri itore uri gyagira kunino ndeki okejira kyathirire okejira kyathirire gyagira kunino ndeki okinya very justified very womathie awandike hugure yes wasonga wakisonganga tukiugia atia tukiugia atiriri gutire dalili ingi twetereire asa na mundu neikaragia akiyuragia atiriri we gwaku kungitumanu ri ngai ari iguru akiugia atiri nguthira the old system yes ya guthie ngiroraga ni kugutekunwa na kuria gukunino ri gwaku we no kuoneke mundu ungituma nyumba ona family yanyu ihonoke tondu no ituike ya honokio ni tondu wa mundu mwoneka mwega ku exactly yes kana inyuothe mugaga ona inyuo mweroragwo muona muhana guruki yatomane eguru ndathite muthuri cia kinjira atiriri mwene kuu njira atiriri no ni bagikaga ni ukaitha riri na no riegai tondu no ri turakirikanire andu guko nyumbu cio nyanaga nie ta magurukire tene tari aguruki na ni gwake zinecio nyimbo iria itendaga kuhurwo muno tondu uguo ni kindu keguo ni gukinengerwa andu othe kumatanga muno tondu amwe nao ni makihanire acio marakindirwo koraga mundurume no muhete ugita ucio ukamwiraga ati ti itheru ona ukurite wina kanyamu urio sawa na muti ore wi muraihu ona wagwa niguo gwa haraihu no kararama riu no gaikirikana ati ono gituika ati ona hinya waku undurume no wathira ari wina tuindo no uri kwagwo tigirwo mugambo wi sawa tondu nduri kihota gucerehura kanyamu kanini ukaria yes no ta imagine ukiurwo ni macio meri ukorwo nduri na bia na nduri na hinya waku gutuika mundurume ona ndugituranirwo hari atumia lo makuraga wamboere kaundu marenda kwaria egokora mbere babe macire kaundu makonda kwaria ana mwigaine raiga atiriri he also invest in male friends yes the most unfortunate thing wakinya na investment ya male friends ni atiringi na ringi ona matiramenyeka nao tondu wariri ni maregete kuhia na makarega kuma riko no anyita mundu akirite oro hau na ni rona tari mundu wa bata ni mundu mungiteithania no meciri-ini make ri meciri-ini make ti mundu ona mungiteithania by the no we ni rona tari mundu mungiteithania no you are supposed to invest in your male friends yes tokana kira ge gweciragia ati wiro ria ngumu ne tu ati ni waringia kumira kainuka ni urangirokerwo atiri ni muigai ona ucio uraiga ati wendete na kiria mundu endete muno ri nikio kimuriaga uguo na itheru yes
Taro ngenda cukari muno kathuri ri. Yotuka gora ikombe 4 ri kana 5 ri. Cia chai ururite iciko 5 kana 6 cia chai ri. Na kunywa mathota manyuagwo ri. Ma cukari ri. Indo cia cukari ni cio wendete ri. Ungikora kiu nikio wikirire muno ri. Kotaro waigua na mwiko igite yenda muno ri. Ni kuraga rurira. Yes. Na githiti guo. Riu ri kogo ona ndi ugwikora ati wi hatikaini. Tondu wa kiu wendete muno nikio ukuraga na ikunine kahora. Aroga etha kanyamu muthuri. Yes. We horithania etha kanyamu. No ethe genuine ri man. Tondu igwa igati kabo ugikati ugethambia andu akuohwo. Ugiendana. Tu wetha indo ciaku in a way alto nawe ona wacio noguo ni urakenera ukaugaga ati giki kina ungenjuria kindu giakwa giothe haria ni kuhota gutariria. Exactly. Ni kuhota gutariria. Start small and grow big. Yes. Tondu kira kiratu ni horo cio wa mahenya ma mekuo. No riu undu ria wiho nuko ikaraga ukiririkanaga atiriri murata wa mundu meniki bia ekahiyo na ngura nduka expose muno nginya na muci uri ohana muigana ri enya ndakugira haha. Yes. Tiga ku expose muno ni ku expose muno ukoro wina problem especially kindu gitagwo liquid cash. Yes. Liquid cash ri tiga kwenda kumenywo muno ati bengi yaku na ina mbia ciganona uramenyeka thimu-ini yaku ndiagaga ati ithiete thi muno ndiagaga kina ni uramenyeka ni ukuhuthirwo uru na ni ukwaguthie na mbere tondu riu kwamenyeka ati kire yaku ni koragwo na ciringi thimu yaku ni koragwo na 1,000 muthenya ri ukwagwitio 20 niki ni ugwitio na ukaigwa thina uria wiho urabatara mbeca ni genuine very genuine if you by the way genuine. Yes kwende mundu akira kokara kama huthire ngatheti. Yes. And you watch them na mara ethä no kamera kwanja oneaga you used to use my lawyers and you are still alive. And you ask them do you think that I'm dead? Yes no twaraga mwana thukuru ria witagwo turi wazo ukamuruta hau ukamutwara ruraya manyita akona wira akeruta udj Adiraga ni moru ne kwenda igatiriri kiu wewe ndaga tuike tikio we arenda and you are very invested akirikie kothire cio wamwirite wenda atuike roya wakiri munene muno agikagia masters agicoka akiuga we arenda kurumirira passion ya ngoro yake. Exactly. Yes. Oh, regena rege by the way it does not happen. Ukigwa atari wakivizo no guthoma marathoma. Na ndagitari mwaura. Ugwa mundu ati mwezi ndigikara muno ndina kigerio. Mundu ena miaka 60. Amoria nikiriku kandi kya Jesu. Aga andreka masters yaka yakina. Ni kigerio kira ko na kyo no gya Satan. Akegeria na ndire ragwa. Arwetaraire kogwa. Ndiataraire kogwa. Natiko thiko ka masters. Adere. Ina thesis urandika ngandoi. Ina project ina thesis yakawina ke. Ina ka university. Na maundu macio araigwa muigai arauga haha. Nigetha riri ona matuko maria ndirikorwo ati ndire na hinya na gikonde giakwa gitire na uigu ukinaguo na thakame yakwa ndiratengera uria iratengera riu no ndirikoragwo na kanyamu ingihota kunyita ndina kanyamu gakwa ingihota kunyita na thuri acio ni makenaga muno reke nguteithie nguyo makenaga muno uria na muthuri urendagia handu haria Roosters area yo wona gikeno kiria na kiona yo kaigua wega wakura kwa nyunyiri na ndaregumira matigomagira thuri tarugo cia njirira atiriri ni riu haha mundu angiuka haigana ria 10 ri milioni igana ria 10 ri ni ndicokera kura kwa itunyiri turi na maituguo ri zina wiha tondu riu ndarigwa atiriri niki ndiragika na tondu riu ri ciana ciakwa ri nio marauga atiriri twa dispose tondu atiri mundu ina bata naho wanyita mundu cia kwira atia wanutani ri ona na 77 ri na mutumia yake akora na 72 ri na ithe matikurianga ona ciana ikere mera igukire ona cio inge matigeria 50 ri milioni 50 ri icio maukiria wega nginya kuruini wao tondu tari gukorwo miaka iho
miaka iho by the way ona gwathi atia ri airplane ni igakurega yes cietagwo airline airline ikaraga gukua ni tondu urakuwa we special case ndugukora ndore murwaru thibitari uratoro ndore murwaru no matiretekia ndi ugukinya ni toiro tu gukari hau kahora mwena nyina ngari hau yes ciana cio it's good yeah it's good ugera kumenya maundu mokaga wega ri abathana haha uguo ngwiraga kundu gwitagwo posh na ukereni nduthie na hau ukaigua mundu agurite kuwa ngamiaka eriku we ukinyua cai bypass na urenderio ni mundu urendia mbuci riri cai ela kamutika yule akameta ndo akora kuwa nyama na no urakurutira cai korea uranyua keinagirwo ni nyoni korea maranyua rigi uraiga wina investment cia kunjega na ma portfolios na indo ireka wega we kore ndakwira thini wa money markets we uramenya milioni cia kuigirika na ithatu ikurehagira kio mweri na milioni icio cia kuigirika ungicienda ri ugucioya mu the following day uthire mundu rakuria kiuri aza no eri guku handu awethe mbia bypass ndwaga guthikiriria Grace Kandari arwaethe mbia weciria undu ungika uguteithia muthenya ucio kana uguteithia rucio ruroka mokorino haya muiritu ucio ona ndungiciria ni muguri tondu ainaga aguthiagia nginya mugiri noni uria mwini waraina na ndarama kwa hiyo noni amerikithia mwaki au buciri-ini amerikithia mwaki gicoka ngiona mihakari miss nyamu Amerika tukamigua twihare iguru twina mundu ugwitwo ri ake nguyo ndakundire ona muthenya ungi ndiahotire gugira dati in fact ni ndatindire to wewe siku zaja akakwire ukareagirwo cai ni mundu wabuziri utari magego ndokiria nginya ri ndathi karagu ikaraga iguru konaga andu kendagiria andu riera weciria athi muico ni utigakorwo gwikururu wakorwo gwikururu muno wakorwo gwikururu utigakorwo gwikwega ikugo ni horo wa kwamba gwiciria horo wa riri iguru ria maundu maria mangi mothe ri no nginya ningi ugagiciria horo wa rucio after all tondu muigaine rauga wega atiri ona ucio muikarite nake ucio warehire nyumba ni kumuhikia ri onake no atuike etho yaku yes na ni maratuika ona tukionete ingi muno especially gutuika ati no hana ta ikuruga kidogo ri indo niguo menyaga ariona andu araigite kando haha na haria mateti aria me backup angionaga we hana ta atuba kidogo yes odromi atubite reke ngwire utaikora na mutumia wina ngai thiini waku thiini wake ai ati murare handu murare wacoka ore mwoka watuva wagutha mukuru mai maku maiteka kidogo bio by the way akwe age marutithitio andu mawira mangi fani reke ngwire na we ngwigwa ndagwira ati ona rora kou ona rora family yaku mirore wega mukanyitanira kana ukanyita ugetha kindu gitagwo mbeca ukoya nginya turoni twa sako ugathie haria githunguri ukaigwa kou ni maratema kuota wanyita ukagura kuota iyo wanyita warikia kugura kuota iyo igaikara miaka iri mutumia nake ogana saitani ciake ndui kuria cirutaga akwira mwendie mu invest thiini wa wira wake ukahingura wira timukahingura mu invest thiini wa wira wake uria ekaga akwira wira wakwa by the way ri ni utigetie guthie China nduri undu ungi by the way ndathide nona tuthitima toto nyendagia tomalu tonini uguo aturabatara tu container igiri tu container na nginya waya ready agutire no ndaramenya uria areka ndaramenya wega we ndenda tondu kare niko ndiramenya mwihoko wa thutha waku niko ndenda kwamba ukuhereria kau akambaga kuhereria akanyita hinya waku wa miaka ethiangite ya miaka eroka tondu nikaro ni wambite kuoya na ndure warikia koreaga ndetha mugure kuota yo ya githukuri aratinganga ando ko ona kiria na wira andu han muico ndona tari hongarigia noga ona toga kira family tucoka kuwa na uku silent riri ni urakendirie
atukaigua nyina anya guthie ri China akigira toindo no gidetie mathabu agugithithia mathabu muno ne aramenya gatagate ka indo icio ri he 700 make maratigara yes tondu no urathi kugira tiwe na mwamuheire wira omwe tu nyumba iyo yes omwe tu gwa muheire kimwira nie ndire no ndungi nie ndirendaga nie school fees ne nie ire tu awira ne nie mae neni thitima neni ugitara indo ciothe ukimwira ndie kiria tu ndiriendaga no we ukaguraga irio cia nyumba iriku irio cia nyumba ino na ngai kora ni sawa au ni twabanga wega hau na protein kuguo mionaga ikamandaini ambeka gazua budget ya kuria ithi pio Musere ukarugira musere wa waru. Ogoya musere wa waru. Yes, na cabbage. Yes. Cabbage kagurore quarter. Ugicoka kuigua. Nyumba yake matangi ni kurika rarika. Aguikara. Na watwarithagia occupy. Uma mathioya. No guaga mama wa Dennis Gathaia. Kemurehe Nairobi. Dainyo kwa goti. Dainyo. Okay, na korado. Da korati onozio we mwinake da kono uragugucia. Akonyarira. Atuwe ukigeria kunyita ngathi kwa bati ugo no nyitete kuguru gwaku. Ne ndia mugunda gwa akiria. Tinganga. Nuthuika. Kuota ngima. Endia. Nigetha wira iki atia. A boost wira wake. Ni tondu akiri na wira kuria gwitagwo kiria. Gwitagwo atia kuria kwendagio maguta na andu na macuka na andu. Kugu go tauni. Ni kweli. Kamukunji ni kwa koragwo. Akuiguithia no kona raini oni njaga. Na ri tondu mugunda murendia kuota murendia milioni 3 ri. Ukamunengera. Ugacoka igua ati ni athie China. Athie China wira ukagira after niko igua gate na branch thika wana ko igua yes ukira girete ni thutha miaka iri hari wambiririe ni kwambia kunoka kakora maundu gakurigwo wira ake karingi tondu yo gitinda matatu-ini kurane ate guthia na mbere wa aigua ena nyumba agurire broti na gya kamatangi tikogora na gwaka ene atigetie ni kioro arekera tairo kiaja tigia thini kiaja arekera tairo kinyanya kinejitereria mai ne kukwatera gota marada murume ne bia elabia Era pesa. Wendo no hota kuiga guku. Wendo ni ukwirehe. Ni kuiga. Ningiona wendo ngirema wina mbia ri. Dukoragwo totally. Aza, nguru tano ekoragwo ihutha huthu. Oru ni ukorwo wina wendo na nduri ona ten. Na mbia. Ona kagwa no. Wago tambala thinyu ni kubago. Kagwere ogua tene. Ogua tene. Ari ukigwa nyina angalia na burati arabatia githura iri. Ube oria kwanja ngwira niguo tari hinya wa kuruga mari. Ustahimili. Iri. Tagithe tiko guokirite. Okay, na ndoka ndakiro guokire ine kia moto. Soge wetira ni ogo nyane wa hora ngikuhe horo jigwe nduraria. Jason Jason Hoduo. Johansen agoga ni ngoro aguthimaige ni mugia ni heart attack ati hena mugia wa brain urahurire uria witagwo vena cover urathire ngira na kamenginyora ikoleka gatiga gaketwendirie gatiga gamwendirie to boost wira mu boost wira para mundu akemenyerera rabia rore mundu rume wacia na ningiri wendo ni wiigaga muigai na ngeiga ona wacio na hikima kohangaga ta thuraku na arataku na mutumia ucio agakoragithia na undu wacio na mutumia aro nyuma gakumenya na undu amako agago itithia kanyogwo ela ndire mweke aza ndiri agogoragwo ni undu wa indo wethe tariu githina kiria ukuthairia ukagira na thairia uri coka ukinye gwaku umuthi coka uiguete gwetha kuu no gugwata mahura guku aguo tie gwetha ni ukegwo tie gwetha ukimenya ugu ene getho gikaikare ngwire
Andu ne monete maundu. Maige. Andu mazamanitie na maundu. Ona kwa ala mena guko makirite no mundu no ubukage muthenya umwe Ngai akamuhe kanya ri. Aheane rugano. Akaumira aheane ohoro. Nona nyamutere ikagwo kire itagwo ati address ino heana ni muthamaki wa bururi. Iriko. Itagwo ino address tagwo araragiria kiria. Moigi. Kiria. Ma TV. Itagwo State of the Nation. The State of the Nation address. We igakoragwo yaku. Waimana gukugwo rungu ri. Oko gatwira uria wone. State of my life. State of my life address. Ukaheo TV ciothe. Yes. Ukahe waikara thi. Ukahojo ni andu agithungu na agithweri. Akohoteka nginya agikuyu. Magakuhoji. Yes. Andu magikuaga ngoro muno. Uga oi. No mwikire uguo na igo magiethete no igo kwaize no igire hau uria ne roni moire. Na muthuri ucio ndari arikia kuri haroni ru nginya umu. Ona makende tondu mendirie milioni 7 ri. Nake akiambira kumurengera ithatũ ambe arikie gukiria roni. Hinde waima na guko guo rungu. Ni kanya waheo. Ni Ngai we mwene ukawaririe the nation. Ukameraga ukeraga andu nie ndire kindu kingi ndakuire wendo. Tondu ko ndia mwendete nie ndangianjuragithirie. Na kwirutaniria gwakwa nikuo gwatumire njuragwo. Tondu nie ndi mundu rutite mawira maingi. Ndanatuma nguo ngarihagwo mubuto ciringi 2. Gicokaniriria mbia icio gicokaniriria. Nari mundu twaiguaga hindi imwe ku radio-ini akiuga etagwo mundu wa marenge. No cio niwe ndaririe nake. Akega ni ugoria marenge makiroite. Mage aimite kuraiu. Ndaithairwo haria witeithie. Ote kindu natunyiro. Naria manjitithagia ni manjerire matumitwo ni nyina wa mburu. Na makejera maete milioni 2. Na nie ndiari na kindu ndakiria ko. Ndiari na kindu ndakiria ko mae. Tondu ndari na roni ndari haga. Ogwo niguo muthikiriria wakwa nie ndaitirwo. Ikoneka igukwa ile chance ya gucoka thi yaririe Kisoni. Wari ogwo ugacoka na. Yo gacoka ko. Gacoka irima. Akimira huko wanadogirutaniria muthuri ukijita kanya mugangu ukaria watho kumaigana rucuka mengicio le tige koma nayo kome magi kira mabia ngoya no ogira ugiatiri mundu aso kuma dereva kuma makanga Uru deja ararengera ugithie ukivuka kungengere we hau we uko hapo siori sio by the way agutuma hene gikorwo ahenanitie muno exactly ni tondu no cituma ni mona ithuĩ twiciragia ni moka igua to ngiumwo ni cio by the way tarigo na ngirigite guthoma guko online by the way na mundu let me tell you maundu mangi makome maundu fani muno ni ngirigite guthoma online mundu complain ana kauga atiriri ni murakaru muno makiria na kira kia murakaritie ri ni ati ni erigite gukombera ha sister yake ni erigite kumukombera 6,000 6,000 yes Kenya shilling wanyita sister yake agamukombera 6,000 wanyita amukombera 6,000 ri na ikimura ni gucokia na sister yake ni mundu mwega wanyita akimucokeria ngiri cigana 6,000 wanyita nake mundu he andu endaga gucitumira agithii haria ha M-Pesa nigetha ekirwo mbeca iriku icio thimu-ini atume kuri endaga gwika atia gutuma ciothe ciari fake sister yake gucokeria mbeca fake athiaga kwera ciona kuu
Magala na meko hana iguru. Yes. Magala na meko hana iguru. Na uno amenya maundu magiru ngiamba gutwara kuruta nja. Tondu riu ni your sister. Yes. So what are you supposed to do? Ni gukimu kwamba kwaria nake. Exactly. Yes. Nake akimwira reke nguteithie ngwire ngugi. Nie mbeca iria ngunengerire. Ona ni kunengerwo ngunengeretwo na by the mbeca ciuma genuine. Tondu gatagati gacio in fact ni ona ngunengeretwo ngucie ngiri 16. Ingituika ati ngucagurire ithathatũ fake. Ni kimenya ati mbeca fake. Na nie ciakwa ikumi nie ni thira na ndahuthira ndaka shopping nacio. Ona ngikite shopping. Yes. Nduri ithe wa ndungu. Ni ngikite shopping. Hare icio. Koguo menye uri ukuneire ciaku ithathatũ ni tondu icio tinio nguneire. Ndie ticio nguneire. Haya. No tondu ramenya wina mutwe mwega ri. Ungika ati riu kuma hau. Kumagia hau no gutigana nake. Uthiaga kwi family. Riu ni ukahurira mamu wanyu. Na baba wanyu kumuria ka me mucie. Wina kohoro kahiu winako. Wina ndeto hiyo. Agirandi. Mucie gicagi. Endi. Atakire kuraihu. Akira agikuyu. Wacie nendo kuraihu. Kira agikuyu. Arandi. No anyita imete ruiru. Athie raithe na nyina atiriri. Mam. Rorabia ici. Ici nde ngiri 6,000. 6,000. Yes. Na ici negirwo no wangare witu. Na mbeca ici nie he handu na ho ngwenda guthie guciriha tondu kumukombe ndamukombeire. Mabiu ndathie ha M-Pesa. He mwire turaunjikagirira mbia. Mbeca ici ciothe o gwe kunengerete na ndiuma na mbeca ngithutha na mbere. Na utire mundu ungi unengerete mbia. Wanyita? Ndathie guciikira. Nderwo mbeca ici ni fake. Na timoire tu cio cenjanirie tondu ona gutire handu athire nacio. Acha. Aciro rire na gatawa karia maroraga nako. Karia maroraga nako ndi hau. Anjira mbeca yo mundu ra wanengera njoke kuri we. Exactly. Yes. Na akira nyina thika mwira riu ri. Ona ko ni mundu ungikona ndiuma hau na haria njui kaine ri. Na githe ndingire borithi. Yes. Wirito ni uramenya ni mbeca kwendaga gucenjia. Na githe ndingire borithi. Nyina nake ndui riu aciari nao makiritha. Akioya thimu. Wangari. Mam. Ngoge haha. Nie ndire horo wa ngugi nie. Tondu riu ri ngugi arakombithire mbeca coke uge nie ndiramuhe mbeca fake. Ndiramuhe mbeca fake na nginya iria nie ndirana nacio nginya ni twekire shopping nacio. Koguo we umunengerire genuine. Nie ndimunengerire mbeca genuine ona ungiuria ona urie u. Tuthiragie shopping supermarket tweka shopping. Na icio ndimurutire hau. We amenye ni we kuri ambire kugera. Agithie gwetha mbeca icio. Nie ndire na mbia cia kumunengera. Aya, ni thengio. No mwira nie ri ndakanjitaga ndakona nguage gwa angua tondu ni kunyarara kuria anyaraire ni kiaroka gukwira ati ndimoire bia fake. No riu ri mundu ucio acokete akandika akauga atiriri ati thutha wa ciumia igiri ri mathire kumuruta thiini sister yake. O ucio kuheanite fake. Ayo wasi. Akinyitirwo na ingi. Akinyitirwo na ingi. Ndathira muno. Sibling. Sibling rivalry. Oye atiriri. Ucio ne ndemwe. Si your sister. Your sister. We nwe mundu wa mbere. Aramba kugonia. Yes. Na we ndio wa mukombera mbia. Wa kumukombera tu ni undu wa kumwitikia. Na ukorwo ati mwithakame emwe. Na ukorwo ati muri a nyumba emwe. Yes. Na ukorwo ati we ndu ucio ni your sister ndari uru angigwika. Niwe ucio riu niamba akuringa icio ithathatu. Akwendaga hihi ukithie we na wone mundu wa kuringa mithiere-ini yaku ri. We icio ithathatu akorwo acenjetie. Mundu ucio ndikite na akagona niwe mukuru ri. Kwa wati ni ana na niwe mukuru ri. Ni marutire mwari wa nyina tondu no wa gatatu. Ni mamurutire na marikia gukimuruta ri na kiuma ri. Ni macokire magita na mucemanio o mucie. Yes. Magita na mucemanio mucie. Meta na mucemanio mucie ri. Mamu wao ri. Mamu wao. Akiruta nake ngiri 10. Wanyita. Agira nguge ati tavio torereka na ici ni njaga. Tondu no amwete. Ya tondu muino cio. Agikora na ciringi. No icio ciari cia kumwe. Ona ciari beki. Ciari beki.
Athi agora indo na kora kunduka iri cia kukwa menda ko la kundu ene la kundu raithi kihituka tondu maita maingĩ mutumia agerega tu ina mutumia mukuru ri gatuka-ini na rĩngĩ wĩna ngiri ũkĩgũra kĩndũ kĩngĩ rũciũ ũkagũra na ngiri 2 kana 3 ri nakĩo mũnengere ũcio nake athiĩ aturanĩra harĩ iria nyingĩ nacio ri akorwo nĩ mĩgate ũgũitagĩrwo na ikara iria ri utagũkĩmenya ngiri uma yao ndũngĩmenya na roka karima-inĩ ka nduka na nĩ agĩkũĩ ũrehe macani wa mati ndũkĩrĩ ho nĩ ũrairie mwaki ndairie mwaki to gũkũ ũgĩeterera andũ mũthĩ wĩra nĩ ũthire thĩ mũno andũ matiroka na kagora ndirakuona wega ndĩ haha nĩ thitima gũtarĩ ekoya ndahĩa nĩ riũa mũno nguaga atĩrĩrĩ tanengera kĩrĩa nengera gacukari hau acoka ũnengere tũmacani na gacumbĩ mutumia ucio agacoka cuka-inĩ akohora ngiri nyitĩtwo ndũĩ koragwo hetwo geka atĩ hau nĩ njohania na cuka ambĩte akamĩkũnja maita mana kana matandatũ ĩgacoka ĩgekĩrwo cuka-inĩ rĩu ĩgakũnjwo rĩu agacoka rĩu akoha rũcũrĩ-inĩ rwa cuka tigo aragĩohora rĩu hau ona arahota kuohora arongĩra magego akĩohora ũguo agacoka rĩu agĩkũnengera akamĩkũnjũra ũguo agakũnengera nawe ũkamĩturanĩra gatagatĩ kaire ingĩ nĩ ũrĩ ngĩmĩmenya ũkamĩmenyera kũ gũtirĩ na ciothe cikoragwo ikũnjĩtwo ũguo na rĩndĩ nĩguo mwana ũcio arathimithirio Wangari ũrathimithio 10,000 wandehera mbia Ngai akũrathime arete viki na hau caima atikana gathima kau atikanahoe no ndaugaga no ngagĩa mwana ũkoima na thome ongĩandirikane narĩ mangai-inĩ mũnene kũraire mũndũ mũkĩgu atwarĩra mamu wanyu mbia feki nacio renda ũrathimwo nacio na my your brothers andũ acio nĩ oru andũ acio nĩ oru mũno ecio mbeca icio makuaga mbeca icio nĩ oru mũno na ĩkaigua mũndũ ũrakwĩra atĩ kawe na matano ngũnengere ngiri ũkamenya hau tũtiĩrĩganĩte mani aiaiaia kwana atĩ ndũkĩrĩ oho ngwenda ũkĩnyuĩrĩ no rĩu rĩ niĩ tondũ ndingĩra kũrĩa rĩ na rĩu ndo kwanja hĩndĩ mũndũ ũcio arakwĩra ũguo rĩ kawe na matano rĩ aretua nĩ akũĩ no wena ndũmũĩ ũrageria kũmũririkana ũkarigwo nĩ kũmonanire nake mũno na arakwĩra nĩ akũĩ na nĩ gũkũ Nairobi mũndũ oka kũgeithĩtio gwambagire gwĩcia kana mwacemanirie wĩra-inĩ kana kwĩni akorwo nĩ ingĩagũra ranjitwo maũndũ ti moru by the way no rĩu rĩ ngũragia atĩrĩrĩ wĩna matano hau ngũnengere ngiri hau mũnengagĩra matano maku genuine na akakũrutĩra ngiri harĩ ngiri 3 akaruta ngiri 3 agakũrutĩra ngiri 1 akũnengera na akoya matano maku we ũkendia ũkagũra takataka tondũ nĩ kũgũra ũkagũra iratathi rĩngĩ gũikia thĩiniĩ nĩ mokoraga mahũrĩtwo kĩrĩa mapepa punch kũrĩa bengi na nduka na irabu-inĩ mambĩtwo hau Oru wake oru wekora ngororo muno na by then mbeca no itume wicire umwo ni ngoma tondu riri ugituika ati ona andu anyu ni orakoni ni oragonya githemba kiu how izidi kora he mwana kĩmwe warĩ ho wako lazima wathambĩirie igohora oigagwo coco wathambĩirie tata we mbia ekũmũthambĩria tu akĩmũthambĩria mbeca nginya tata we akĩhurũka akĩhurũka nĩkĩ no hingo 200 nĩ wĩcĩtie arĩ mbeca nini was a lot of money agĩthambĩria tata we mbia na akĩhurũka tata wao akĩhurũka nĩ tondũ nĩ woka werwo atĩrĩ hena gatawa keho ngĩũka ũrute mbeca ici angakĩanga atĩa ũkĩgũra mũgũnda ndũ mathiamba gwĩka due diligence ũthiĩ mũndũ ũragia nĩ gũkwĩra atĩ hena borithi ona memerekia nĩho magũrĩte na memerekia maikaraga hau ũkĩgũra atĩa mũgũnda no nĩ mbia na nĩ wathate by 76 kawe ũtarĩ buti mũndũ aigĩrĩre bacon na wendo coke hau na buti kokoragwo hana atĩa nĩ maũndũ mangĩ niĩ no nĩ maũndũ ũngĩkira ũguo wanyua cuba igĩrĩ ũgatheka andũ makarigũra kĩrathekio nĩkĩ ũkameraga nĩ ũrĩa Kenya ĩno irimũ cingĩhĩte na nĩ ũrona one of these fine days ta irĩcagũra ũmwe wao Eto rĩu rĩ we ndakora ndĩ mũgũnda nĩma nona nginya na mũgũnda ĩka
eka mundu ajire ukaujira ati saimo eno ni eka ni ndira kwenderia kindu kia mbere survey agwe hau abe athime nigetha tuone eka yo yaku ri ikinyite ha orari horo wa eka ya kane nginyu nigetha okoro ni tigitie ri tuthogorane kuringana na gutigara kwayo wanyita no ri mundu aroka ni eno thi ni ramakia ucokerore bacon kana haria ciekereirwo ni ho ciagiriire eka ni ho ciagiriire riu urengenderia te mugunda wa 30 by 76 nikikeu Noko turi olege na gugo uringiragia ngari mwana wana thutha wothe ugatigonja waka uritiga gonja no tondu tongoragio ni maundu matari na kuria mari na matari mega ri edi Nika guthiaga uguo mundu arakora gukwenderia mugunda agakwenderia 50 by 100 wendo namba kumenya kana ni mukinyu ni hingo ciothe waima wega-ini wa Ngai akurekagiriria andu athi thekaniru nawe anakuajiria wanadamu watu wa dunia hii akurekereria kou mugunda kata kwari horo ona tigana na maundu mangi maingi tigana horo wa title tigana anything no unginjira ati wanjirire ploti ino ni ya 40 by 80 na ngakira uguo ngaikira ngiu na ngetikia ati ni ya 40 by 80 kaita wewe mugikuyu kaita koe ni ati ndongahota kwenda surveyor ukauthimire surveyor wangi kana fiti na gai maka ciriki 300 gucia ira igana oguo nigetha ona taigereire ona nduru kana 10 ukamwira ni wana thoni ndirutaga ni guthio oguo cioka 70 guthio gwa ni 76 ukone 32 o ni thate nike uranjira we ukaja hau ati ni 40 by 80 ogekira bacon ugigora ira imwe itigoragwo na maitho mugunda njoroyete mugunda saibo tikaramu titakaramu titathimo atere oroko kanjira features ciayo ate na camera megapixel againa 25 GB internal icio no uhenie icio no njiri uri ukwenda ina internal GB no ndute haha udware juja udware maridi udware kuria gutwaranagwo na unjire ploti ino ni 50 by 100 na ni ono ngijikira ngari-ini twathie kugurana umakaga muno ni ndaruta futi mundu alakwaneria mugunda ni anajua futi no nginya ngorwo ndi nayo ya nditaria vuruta muico wana yo hau bacon ni yo wambia kwetoroga no hau ati ukiina ina gairo mwatu kijiraga ngwichen muda wekiria bacon no uteke anda sate kirita wega rugano rukurugura heriu Nisori rikurugira mugunda tikaramu kana thimu nige mundu ni amenye he kindu gitagwo mother title ukigura mugunda hingo ciothe uria na kungihoteka thie wabici cia radi thie wabici cia radi ku ni kumenya uhota kumenyera uhoro gwara mabiundu ikuruke ha survey of Kenya na title ciothe gucie ku migunda yothe ikoragwo ku ya Kenya ndumere urenda mugunda muna kuna mother title yagu Oko mikora kunduria masavea mamikora aku nikuo kumikora ire agaite mugunda ucio original ri eku no tikujira wina title ati mugunda ucio wina title no ndurajira matha title eku kana nduranyonia ni ndaigirite rivarori hindi mwe gikora printer erurumite reke nguire printer ga title kuona dia zogire ringi die ugojera ati mugunda ni title riri jo mugunda ti title mugunda ni due diligence no tutengeraga no weru atu agaruta deposit yake na cio ngiri yake okaho aida maria maroka maria twarirwa atiriri ati tukaigua Kristo na guku tugatengera nako na kuria thimo kanjoria ngakoria kataro kawira ukaja kwatari uraigua atia ndoiguete atia nienda thie keno niki kwagea keno Kristo ne kwari Kwari Kristo rogo la niga gagarora mbao la niga kokajoketa nako
Ai kaguma thutha. Aitha. Yes. Tukone u. Kristo. Tukirangire tara tutana kinya haria kiri ari. Haria hetagwo Blue Post ri. Oy wa my sister. Yes. Akihura thimu. Yes. Akae mwe koinywe. Nguda. Weko. Ukamanire Blue Post thiete hanyo ka keno. Wathie gweka atia? Kota igwete. Koigua ke nani niki oraiga koigua ke ni ndakigwa Kristo akano na ndi kwa we ndari na kudauro nigeta waro ngai ero ngai nikuo tuthiete twina General Kabira kira kigarure ugatarira aria ndero monte tondu riri athigiriria aria mararira umuthiri no maririte hindi ingi nurangira kaigua guku social media mundu akiandika atiriri woi Mungu kwani uliniachilia mimi sababu wakati ule mwingine nilikuwa niwekelea nikafikiria kwingine ni kuzuri kumbe pia ni makosa gwire rugana henio ni mundu ndogikaigua mundu akwira mugunda ni taito ukamwona maheni uongo Mona titaita maheni besi frita kero free paroli na gwikira kanyamu kau kale nditio ndo munene okanegerwo mapri metha nginya kinyamu kiria gitagwo kiria kimuhuri kiria kihinyaga kiria kuhinya metha nginya kiu yes kira githondekwo ikirikuo ithondekagirwo guku ribaroli akora hinyitwo reke ngwire yes kaigano ni jenu na mundu ahurite muhuri hau uguo wa kiria wa registra mathogathanio registra mahura mihuri ingi by the ona no ikomakia kiria masignature mangi yes no makomakie akora signature kihuritwo hau uguo ukaigeno niyo ukaigirira mbeca kukanegero taito kainuka nayo kainuka ugathie ugetha na kemoke mairige ukaigwa hurirwo thimu ana kidogo kuriga marairiga mkubwa hapa ni kama kumetokea shida kidogo ama ni kukosea ulikosea mahali ulituonyesha sababu kuna mtu amekuja hapa naye alikuwa anakuja anasema kwa nini tunaingia kwa shamba yake bas ukajira atiriri muthuri twarithagia reke njuke kenjuke heka undu kaumira tondu heka mugora ndagure jafamu nani ndo tinda gukira iya rugano ngoro irakihura tutututu nei mo ngoro irenda kumira kanua ndaigereire 600 macio maranyua mai na wina taito ukagera kwa kumwezie ngoya taito uthie ndari kamuti yes ugacoka ukagera haria itagwo station ire haku ya borithi ukoya borithi igiri ugathie yes wakora muthuri akirite ugo ndai na maundu maingi ukaigwa kuria mwanake nderwo no waheana rutha mugunda wakwa thukangio ona ndoi riu mugunda naguo ni taito riu tondu nie ni ndagurire ndathire kura kambuni-ini iria itagwo migunda na ngigura mugunda ucio na niyo taito eno niyo taito nuona ona nuona nginya uri hana ni weno ngwenda omirore nigetha riri tutigakigucanirie kindu gitari ho muthuri acoka maci mubukire-ini karuta macici agekira kagatire mwanake ni nditurite no ni ngukite kuratwo ni ndirahurirwo thimu ndirira kwina andu maragania mugunda uyu wakwa na ndoka ndakorona kwina mahiga maigirirwo guku mahana baconi na ndikiri na uru no ngugaga atiriri acio migunda marakwenda irie ri mere makuoni mugunda wao tondu ti uyu agacoka ngari-ini ogana mala taito ogana taito ya eka 5 rigana wina buroti ya 50 by 100 ya 50 by 100 we ena eka 5 mugunda ni wothe tondu ari eka 5 na mutation yes okay thank you na mutation na did plan ndare kindu atari agacigirira hau yes ukahurira ari angi mwakigura ni ire no kigatho ti kwega nekeninge ti kwega tondu ariri guku turagurite migunda ri ni kwahana ta kwarehe thina mwene guku mwene mugunda guo mwene original ekuo kogo tururungane thika ruciu urira njao na urira njoroge beza no itume umwo ni ngoma niguo karanja David atwira no ningĩ rĩ mundu naiga gwake uria kwenda
waiga gukuri okwenda no rigana mani mo maida maria magutengera urigwa Jesu na haria ukaguthuka ugathie na hau ukirakirite ona takinyete ri ukerwo na nioneka kamuru ukaiga kamuru ni kuo kwega ningi ugathie ukaigirira kuu kuma hau ukerwo one kanyonyo ukahioka kanyonyo na ndigana ria 50 cheza sita ale muthuru wetagwo Njui gikano mwaino oria Maragwa asa tiocio muthuru wetagwo Njui muthuru wa ucio no haria etagwo riri kwa mundu mwaca wa Kenya Power wa mwihoko no wa mwihoko ihe ucio tioine mugejo nake ri ni ahingukaga akaria na ndirigite kujira atiriri aikania riri aikanirie ri tondu ekire hiku wa kanitha na mutumi uria ahikirie ri matimite riu makionanite tindu ndakuria mohiki maru mambagia ri na guku thutha mundu ba kugia ciana mwagia ciana mwabawe kama maundu maria mutagwo ko mugika mwacoka kuma mukagia ciana muma kugia ciana riu mugathie kuona aciari nigetha riu muhoyo hiki nigetha muhanda ithigi ukahanda ithigi mugacoka mugeka ati kaundu kanini here and there mugakihoyo hiki riu we ambiti ura gukiagirire agakorwo ati wambiriria uria kwagirire gigathiite wekira wake wari mutheru no uria wikagirwo neti ya white no nekiraga kaiga atiriri ndona atori ukirinio na riu we ni ana jisuku sana anywa ri ikoka kaje angijira atiriri githa kujira atiriri ahikania riri ahikanirie ri mathie kindu gitagwo honeymoon tondu ekitho hingo ari munene ri ni macokire makiuma magithie kundu gwitagwo honeymoon gikano rwaguga kundu kou ni kuria muri mukaragwo muri o eri na your wife muka lock the outside world exactly mugathie kuria kanya mukaria gatigarite kana karia mubangeire kandu aria riu maramutindikite tondu honeymoon na ndigithie kuria bia cia kwakata Nijole tu ikia WhatsApp group ile. Amna ikia kumwekera ule. Nebuka kuompele. Kitoguo. Yes. Nebuka ita weotana. Na nigetha umenye ndi athiete honeymoon ri mundu ucio athire honeymoon kundu gwitagwo ati Dar es Salaam niageretie yakeo ndageretie no mbukite na ndege no anjiraga atiriri ati utuko wa mbere ri utuko the first night makinya kou na nyina aciana ciake araire akirira niki ati ni kurora maundu maria eigirira na maria mbere yake ati araire utuko ucio wothe akirira ati mahane muni kweziri horo afita hane muni yake ambiriria the second day yes how no wabiri na nari mutumia wake aya agatire nari nie mutumia wake etho nyina arosi nari nyina arosi weikara na nyina arosi kana attest to that yes his husband cried the whole night anyuire joy yetu etagwo ati aka Jameson yes ati amurutaga maithori itakiria Tiri alo memalira kamari yo. Aza. Angija kore ari. Heke undu kia munyitire. Wanyita. Kiundu kia munyitire. Akiambiriria kuona atiriri. Mundu ari wira mwega. By the way, yes. He was employed in government. By then, that's the way he's living in Mwihoko, and the guy has some few, what do you call them? Some few flats here and there. Yes. Yeah. Wanyita. Mundu akwade kode thirikari matuko macio. Ni mundu ari mwira mwega. By then. Na ni mundu no riu ri. Akinya kure ati akinya kure ari. Athaiwire kiundu gikimwariria. Athenge mwira atiriri mutumia uyu woya ri wa mwetu ewika takara aguciarire kana ati nduri hingo ukainuka mathaa maria urainukaga tene uriinukaga tene mucoke mugie kana mwagia kana ri kana kauga gwite baba akarirai ati ne aftershock no really aiga gatiriri ni marere tu na thina mara tu thina wali munene na aiga gatiriri aiga gatiriri
Hede baba mumbetie ja. Dia kana na gukwaga nyuki. Aya baba hede mumbetie ja. Na no mara igana. Mara anana. Iye mugwaja na kairi tukamwe. Yes. Ama mumbetie ja. Baba ao. Ate akiga kaire tukado. Na kaire tukado. Kale akakata na kaiga kado. Agisoka nyoba. Agiyogana rohiu. Akimera heda kumora gatondu. One othina wake. Ai quando lo de goka. Akira gakona ndirire mena guku Dar es Salaam. Yes. Gugia kana. Kaje tage baba. O tore jitaga baba. Gacoka muthenya umwe njoe ruhiu. Ni maririkania ni othina wakwa. Ni maririkania. Yes. Ni othina wakwa. No ko hagakorwo kairetu ri. Akaigeka kado. Akaige kado. No ihe icinge ciothe kugia ri. And by the way, you know how many kids you have? Yes. Johnny the three. Only. Yeah. 2 girls and a boy and the boy is the last born and is married. And the other 2 girls. And the other 2 girls you cannot marry, they are old. Yes. Yeah, I call the boy is married as the last born. You marry one of her daughters. Yes. Somebody tells you why you marrying your mother. Yes. Moro ikagete to miaka no ageragia gwajira gathia thire Dar es Salaam kurira rikurora. Yes. Maundu maria eigirira na murigo ria eigirira ndagira ndeetikitie ati ni agatoria ati na twike ati ni akaumire muhotani ndeetikitie by they never believed. Yes. Yes. Na rege ni wega ukaga gwitikia maundu ni mangi the husband is very weak. You might bury something that you never unbury, and you do some things. Whether you umete ukwathi kurira Dar es Salaam. Na ni muthenya wa kindu tureta honeymoon. Honeymoon day. Ati mutumia akohorerio gutaka na kugire riu mari sweetie turaumira kuguo twingire ndege gukiorerere gukuma kamwira ni darling ni ginya hinya wa kuhoya ndire ndakira ngona ni rucio rwakwa ngona ni rwathira oi kai. Sweetie, I promise you ni ndiga ko stress ni ndigo kuhikira maundu maria mothe wendaga undu ria onoko ndi gucera na arata undu ni kuhingurwa maundu maria ukihingirwo kai alikio mutumia ndari ora ndagithie kundu ria niwona ngira agithie kuna ni makorire na ni makite kinya buroti tena mihitwe ria marire muthenya ucio akirira ri atani miji arire the whole night hari muni akabiabirie the following day muthenya ucio ari wa mihitwa muthuri kugeria kugeregeria haria hothe buroti othe engenyitio ni wagira ukarira amutumia darling oi ni na nigo nyonete andu ingi mahikania Ngai oi makare mwana guthia nginya kanitha Ngai oi baby sweetie ni ndihana andu acio angi na nie ngugu promise ati nie gutiri undu ona umwe ndigakurehera stress gutiri undu ona umwe rekaga ngukugiria akakwire Esa bakagirai agarwa gukona cukuteo ndikereke kaunde kegarega no akoherere kahana insurance kau pero mutumia mwanginya ndio kamwera kindu kekewega kadra kimenya wega ugo murigo wothe ukamutigira ona ara ajo komana no ithe ndiagwirite ni horo nie ndingihota niere kale ukuria nyuma nigwikora ndakora nigukeire. Yes. Niete tene kufanga na ndakwirita muthenya uri ngikura ni kama tungetiganire no horo yo muthenya ucio wa honeymoon. Mari kana hinde honeymoon. Ni ndakwirita ni no njoke na ndikwira andu ni twatigana. Mari kana weno wa thaithire pio no kija ndukanegenia. Ndukanegena ndukarakara. Mutumia agatigwa kiuga sorry. Wake muririkania. Nginya ru ningi ogwita itha wa John. Itha John ndiuma na uru. Mane ni maundu mangi wikaga ni gwatu ungiriririe by the way. Tondu in fact ni maona ni hau ndiguthiete wega. Ni. Na thiko igere utainukite.
Ore mwandroka akuria tiriri. Urenda agwekerere nguo cigana. Cia thiko cigana. Yes. Amura ikoroka mabara. Agitira ukoria niki wathie gwika. Asa agukuri ugacoka ri. No kuria uracoka ri. Agathie ukamwira ndiramenya wega koguo gwikire nguo ta cia thiko cigana. Ukamwirekera ta cia thiko 5. Very comfortable. Yes, ugacoka thutha wa thiko igire akoro nawe mundu mwega. Exactly. Yes. Na riu by the way maundu macio nimo magithondeka kihiko muno. Kuri andu makao mari arathime. Gukira gukwamba guthie gukwaririo. Tondu reke guteithie ngwire. Kira utuma wona kihiko na gistaginate na andu magare mo nginya ni gwetha indo no karora wone. Reke na mbere indo itiethekaga ri. Ni ngurutano na bara na ndui. Na kurumana. Ndui kwaje hiko ine kurumana gocigo iria njoru piu. Mugwa Moses kuria na rake makurumana mugetigira. Hiko ine. Kwani kuja kijana matikana gira irumi yes siera ko mo ma karekia mogagwa waini etaro hu ne iko ile we ndugeteithia we uri rogota kwa fala we ndakora ni indo ira konyitireire ukirago ndakwe miakeo itatu mago maria mana mani we no mago kana andu anyu mama yako no mutigi aka no gikorwa ati no ari mutumia akamwira uhoro yo na ndungi uhota ari we ni urona tu utatare decision ile taragire la make na mwena ku no ari uri ari ndungi muthiritanio ati umwira ati adirona ati na mwehane muni ona ne gwika ati ne kuma utari athi kuhorwo ni heho eti oki akwire ati ukugaga atia kogo urenda gucoka ni kuringana uria ni ndirona maundu maria me mbere yakwa ndona ni tangihotana namo. So John, can you come out clear? Do you want to go back? If it is possible, I would go back. You know, nobody will know that. Okay, no problem. You just go back. Just go back. You just go back. I'm fine. I'll be okay. When kama kene horo aginya accommodation na ke accommodation na hete ndo kirihite ndura kena ningi ukimwoni ati ndura muhiteria muno ndura gicoka down hani yes yeah okay fine atire na thina basi no problem by the way but lakini ujue kuna Mungu mbinguni na naona lakini is okay by the way unaweza enda kagwire okoro mwena champagne ratigarite kukuria mundu guka kunywa alemenywa wewe kiwanja-ini kia ndege no kia batari uthigo icio gutiri ati akangei akamba no nagatiga kwira iheo ira iraheani tondu kamba guthie kuhingura onaki atacokete we ndangicoka thiko cia iria murarihite mukawa itathirite ndangiambata asa na ithe tuwe we niwe waremwo nie ndiremetwo ni kihiko na ni ngwendete na riu tondu no igwa we nduranyenda na ndurenda responsibility ndakwiraga ni ngwendete akwiraga ati na tondu no igwa we nduranyenda ri ndakwiraga ndekomitaga we na tondu no igwa we nduranyenda ri mimi is okay then there's no problem by the lakini ujue umeniwestia time lakini all in all kila kitu happen for a reason ngekuwa bali sana sai everything happened for a reason John is okay do I pack your bags la vele gotiza kala kuthine ogothie ono gitizaga okola mundu yona ndarare kuore kumufosira kuhika kiko moiki omwerete ndiko ici kako andu ari mendu kumatietha gakarata we ndonona ungiura huragirwo ngiria ungiura hurirwo niki ahuragirwo kiwanja-ini kia ndege kana arahurirwo ko kana ukae kana security guku arahurirwo ni murume muhiki ni muhigiri aranyita muthuri aramura ndiraciriria atiriri ndiraciriria mundu maturaga moranagia na mutumia uyu ri mutumia arangirite wega muno ndiraciriria arare hiko kanitha-ini thiini mutumia arona maundu macio ararigwo atiriri uhoro ithirwa njire ni wathira we getheta kiu gituma ati mutumia ke ati amuhurano na amutige no ambuke anyitire nguo ya arombuka na aruta nginya mawigi uguo aramahurithia yes ati ati ni ma past acha ti ma past macio ni information new
akone na kire na thimo akoragwo receive te haria ke amehitwa aka receive information in you yes yakamenya na to thira imanja compound ni akanitha uyu rathirira hahoro kana iya aria mararia kiundu akakwire thiko ici ndwe mundu ratisa Paradisau. Ate ogothie. The daughters of Jezebel. Aye. I'm telling you. Matire ate na arike arivathi. As and the next. Ate muthia ate ukarire na ku ate wathie kurire ate na ku ate ta my friend. Ajui. Uri ari kurira ate kiria. Dar es Salaam. Okomotiga. Ti agogotiga ko. Okomotiga ko. Okomotiga. Na soke aibe Dar es Salaam. Yes. Kavurika ukageta kwate hau. Zanzibar. Agera Zanzibar. Akarengereria kuo. Omora baure bisa na Raila kou karioka moina maraza mandia kodo mokawa ine wa theta 5 star ogaria kawo no watigire ngone amenyerere kana horetwo bisa no uria mena kenda horetwo ndamuona ndugathie kugeria uguo tondu njui ni ageririe ndo mai matuko marari ho matene rira kihiko kirari na value ona muthenya wo hikire urari muthenya serious titari wikoragwo i show ni for show for shizo titari wikoragwo i show tondu mwakirikia niguo mucoka mugetia video icio na mbica ukirora aria matano kandu ndungimamenya muthenya ucio Moikara sitegi korora ndurokire aya ona ngani ari kuo ukamaka muno na ngani ndinamuona handu oni kitu tarona muhindi exhauster ndokire ana diamonire handu mundu ucio tumuthiririe uthoni wake kibatithio kia mwana wake twari ku kwa mamu wao ni twari kuo ona hindi ya thijite nguru no atwiteire tukwaje twamkuire kilo 4 na no amenya thingehotire kuria na mundu ucio imagine ndarari guku ndano ko hikiwitu nake ni akagia kaundu gake oguo ndarigia ndarigia kaundu gake wathi uyu rihagirwo thino kirogo ndiki mukarogerana na nikitarona mutaramu ko muthirega drone uria muraihu haria we moi wa biso tamuoire wega uria haria uria mariganitie na kabeu agithiti waria ukirakirite ukaigua atiriri icho eri mucembe kaigua ai wa kujangi my events za watu siku hizi Yora wazizia erozio leo kakuru tako tidokero kirona no ogia no tongire sawa mudu etagwo Miles Miles Monroe ndamenya wawirigite kuhuruka na mutino wa ndege muhujia ari bishop munenye nda kumuthikiriria muno na ndijirigite kuigua kiuga atiriri 99% ya andu agima 99% ya andu ki andu agima ugimoria who are you mathigota gugucokeria wega kwamba kuyuria kana mundu tondu nigetha cokie kiugo who are you ri kana kiuria kiu ri no nginya ukorwo wiyuritie who am I andu ingi matikoragwo meyuritie we wakira uguo ati ukirite uguo wa ukanjoi yang me who am I ki adele kwemenya nyamenya ki Lejo eje tagwo mwezera bari akarema zana mundu maingi adotia kago mazuru by the way ogioria mundu muria the who are you omothitokire ugucokeria na njira twita conventional uri ogicokerio ni anybody else utari we uria umuria te we wiu wanyita wewe ana agicoka akiongerera atiriri because atotie yo iri nikato strive ga kugeria guikara ta andu ari angi and it is the truth by the way it is the truth tugeragia we strive to live like other people koguo ri nikio wona kwina competition ino iguru guo to turageria tondu ndie die yo iri ndirageria guikara ta kata tondu ndie die yo iri ndirageria guikara ta mansaimo tondu ndie yo iri ndirageria guikara ta gikama wa mwaura kwa sababu jijui haya tondu ndwe yo iri nikio ringi uguthio getha iratu ici cietagwo cia ki iratu cio ciekiragwo ni anake na githe ndwaciona ucoke ugure gakobia kangĩ gekĩragwo nĩ andũ a matwarithagia rori cia kũraya tondũ ndwĩyũĩ ũrageria
aria coffee team ta mundu ungi tondu ndwe yo eri nikio racuria mesivi etagwo ke migathi guko uo ngingo wanyita na mutharaba na mundu akikuria meaning ya kiundu kiu ri ukamwe ismina nanga Diamond agiva tondu ujijui wanyita you are trying to ape other people tondu kaingi na kaingi kiuria kiu ni kiritu muno kwiyuria andu rethi wewe urie wewe wone na aja no wage guka nayo ukanywa kirubecio nine ukamboka uganie ngetagwo James ndeto James ni mundu ngewetagwo guo koguo yatitwo mundu ungi ajoria wewe ai nie de katani ritwa riu hetwa ritwa ria mundu ungi no anyita no we mwenyewe wewe ri wewe uri wewe no taherio maundu maria mangi mothe ungiuga wiu weherio nginya ritwa weherio ugikuyu ati we nduri mugikuyu weherio yani gikabira weherio macio mothe weherio na muciaranirwo nao ungiuga wewe you become naked yes ukagaja ukiuga na Jericho ukagaja Diriri aya na maundu mari ni undu wakwa kwimenya ri nikio katareke guteithia anake megucemania nae hara haku gate ni magweterere wanyitha tondu matirenda guikara maica mao marenda maikare maica maku wanyitha mwanake akuyite thimu ri amenyita oguo ri ya no mendere ndirie thimu ya kata neni ndiramuguthire kana nayo ri uria wenderio amenyita oguo ino irairwo aria mugutha gwa kata turamunyongeire gate ni na tuna kumurikiria thigana kuria aramirekirie riu ndari thimo turamuitagira agua because they want to be like you tondu Matio andu aingi by the way ni undu wa kwimenya ri nikiona atwika maundu oguo haphazardly ni undu wa kwimenya tondu nduremenya ndui nikio urenda gwikira gakubia kandikitwo heel figure ona ndui ucio no ana muigua haya ucoke ikire kiratu kia Nike ona ndui we tondu nuona kata nakio kana ukona gathaia nakio ni wikirite ukaigua yani you want to be like somebody else ndurenda guikara riu wambe wimenye wewe na nikio urona guikarite uguo na ukahana uguo kuhana tondu andu mara strive na nikio crime iguru because mwanake hau arenda go strive guikara ta mundu ucio ungi uria riu onaga tari we mahanaine arenda guikara ta ngaru ya junior ta ngaru ya junior aikareta Samido wanyita aikareta gatutura ariage na kanyua tao no anyita na tondu riu ndehota kuina weri na ndehota kuga wapi ndulu ri egukuohia haria hakairu wanyita aguite wega atunye thimu atunye ngari eminene kuria karoibangi etemeko azoke agutunye thimu athie akore mundu amwenderie thimu ya ciringi 15,000 amende ciringi 2,000 amendie 2,000 ngari yaku ya milioni 2 amendie 2,200 temeko rucio ikare haria Samido agakorwo akiina ri ni kwagathie agakorwo riu hau sawa aroro korana Samido ainaga ekirite nyamu icitagwo kiria Lakers hati cia Lakers rucio agagura tayo tondu ndeyoi hajijui by the way that's the reason why tondu kiuria kiu ni kiuria kiritu muno tareke ngwire nie nengenagio ni andu aria mathia mae kama iundu extraordinary ta mundu aria wambukitie ndegere ya kuria kwanyu ika no kuria tumahihinyaga togo ni kwa kwimenya kwa guikara ta andu aria angi nwanyita kwa kurumirira andu aria angi kwa guikara ta vendera uria wonaga vendera iuburagwo ni ruhuho mundu ucio wana kuria kwanyu ri ucio no mundu aria uikaine wanombora ndege ne kombuka na kwanyire kuma maundu mega muno taru kwanyire kurumite anake na kwena anake by the ona thaisi mathondeka nyamu ici cietagwo kiria poti cia guthondeka cia gucaji thimu cietagwo nyamu mwanake wa thakana ni hakire mwanake akire nyaga urutaga wira ucio na ni warutio no wahituka hau kwari mundu uria wathondekire ndege ne kiumbuka akimumbukiria kirima-ini kiria kia haria kiria kitikirima-ini haria kiaro-ini kiria gitagwo kiria Ruringo urorete na kieni Ziribo ina hau etagwo atia etagwo na hau one na hau na hau ithu amiona Ziribo yo ndege yake no were ombuka ithondekeirwo ni Mukenya ici ingi ciekiragwo injini cia premium ari githunguri ombukire ona ngira ndi ombukire ona Naivasha ndi ombukire iria documented
Kuboka. Ici ke ciothe gutire ndege cibwanda reka yumbuke. No ni hatho ni ho gwacokire gwituika ithie twarwo ruringo ni getha riu yumbuke wega. Ere yakwa igwita gwatia haria na ni ho mukona air strip na hau. Ni nyaribo kire ho ndari ora ndo acokire ngigwa marigo iguru. Mwende akiuga ndaracoka na iguru ringi. Aigire ndarahota kumiguithia kumbuka ni ombukia kumirehe thiri kurarema. Doing extraordinary things. Yes. Wow, tuweka taini bodeo. Yes. Rajita. Okay, sisi horo maundu maku. Wakira kona ni ndigutura nyumbukaga na ndege cia andu. Ni no ndi yakire yakwa. Na goko rai kipia ri. Kwina mundu rathondeka andu marathondeka ngari cietagwa nganja ibia nganja ya ngari. Made in Kenya. Made in Kenya. Yes. Made in Kenya. Ogera kwa grossini. Ogera nyina agereke guteithia ngwire. Ni ndaigua Kenya pa mauga. Yes. Thitima uri rahana. Na huko tondu ni tukoragwo na kiria ri. Ni tukoragwo na nyamu ino ithagwa nyamu ino. Ithagwa bio igukubukiria ithagwa nyamu ino digester. Digester. Ija itu othe wa thitima uri ma gwire ciana irie biu. Ona neighbor menda guthi batamu kamera mo. Kamera mo ke guku turaruta hinya hau. On YouTube. Step by step. Hey, how to generate electricity? Yeah. From that. From a biodigester. Toka kwa wagu mwagi wagaleta wakana. Kama ngate vaivoice ciothe ri. Ciumete haria itangine riria. Na muge go ndangikwira. Aca. Uri kirago twakuria na goko we wagia matawo. Kai otaraigwa ruo rwa thitima maciaganite nginya muthenya. No kugeria. Uthuri goko ciana ciaganire. Cirake we horia thitima icio. Eno amenya hari aruta thitima. Tugera Ndukindu raria. Rugera rangi mathome. Yes. You see? But we all want to be uguo niguo na nikiona hakirehe thina hakarehe thina tondu riu ri ndurenda kwamba we kwimenya we wiu na umenye your potential tondu ukimenya your potential, let me tell you one thing, na ndukimenya your potential angikorwo wira waku ni wa kwenda kuhana ari angi you will never. Yes. By the way, you will never gerekania na andu ari angi. You will never. Let me tell you. Ta imagine tari mwana keta Samido kana waitha kawajeni. Yes. Ta imagine makeria kuina nyimbo iria cietagwo genge. Cietagwo genge. Kana iria cinagwo ni Udi wa Murang'a na Kapuka. Na Kapuka. Kapuka ni ciakuire gikuo na coro. Tikari turaga. Ndio ciakuire. Ciakuire gikuo na coro. Wanyita. Ta imagine kana riri kana mundu ta Samido ageria kuina ta Lil Wayne. Yes. Lil Wayne ni muini kana. Ni muini na ni erega kuhu. Ndikana ohetwe katia. Ya ohetwo. Kana akienda kuina ta Rihanna. Rihanna mutumia. Imagine Samido agerieko. Let me tell you, he's going to fail. Nanyita. He's going to fail. Nanyita. Akigeria muno gutwika mundu ungi. No ari thina bitu ni atiriri kaingi na kaingiri kiuria ngututiuragia who are we where we were who am I. Yes. Riu ni ndi Simon Deu weherie riu ati guciarwo na kiria kingi nigetha kuma hau wabe umenye ati what are your potential. Yes. Ni ati oguo owe gwika ugika we mwene utari gwika ati tondu ni wikagwo ni andu angi ugituiria we there is something. Yes. Ni hari kaundu gakorwo geho thiini waku very unique. No riu maita maingi turarugaruga guku tukienda gutwika David Mambo investors in our own villages. Yes. Na ndu ndungi urenda okorendagia ma TV urenda kwamba guthi urehe ma TV no anyita ne otio field ya kutondu we uria tiriri we wiu we mwenyewe ni nani ungiuri uguo reke ngwire wambe wimenye utakwita nginya maritwa wabe wimenya wicokie wite kamucemanio ugukorwo wi mundu caa muno tondu ni ugutia kwipua andu na gukobia andu na gutengeranagia na andu. Yes. Thina witu rakiri guo cio urenda gutwika Joel Mucembe urehage Diamond ugathondeka event no korwo na Men in Black wathondeka imwe ka flop. Exactly. Ugatura ukwite ngoro kuga ati andu aku support urenda ningi gutwika muigai wa Njoroge ati no uhurire President Rosine na hwaine na thaa kenda na guthikiririe. Yes. Wasi ukokona ona sifu wako nyita ngwera thimu president mutumia akumanya enda koya sifu wako anywe mwene tondu no kirugamie thirikari ku agusikie simu. Yes. Nanyita no ari uri thina uyu
wa gukofia na kwenda gutuika mundu uri ongi ucio niguo uraturia na niguo turite wona kata uria kite urenda gwaka take wona ngari ira atwarithia urenda kugura tayo nwanyita ni tondu ndure understand wewe urenda gutuika kata nwanyita koguo urenda gutuika mundu ungi you'll never be ndurenda gukorwo ari we ndure igoka unleash your full potential angikorwo wira waku we ni wakuroraga ari angi no kwenda gutuika tao urenda gutuika mundu ungi you'll never be ndurenda gukorwo ari we ndure igoka unleash your full potential angikorwo wira waku we ni wakuroraga ari angi no kwenda gutuika tao you will never mundu gwitwo ria mundu gwitwo mwende exhauster akora matinda na mundu gwitwo ria movamu magetha makorobia we nayo kaingira gatundu south gwetha makorobia ndũramenya marĩa grade ĩrĩa njega ya export ona ndũĩ kũrĩa mathiaga ukaiga mwende nĩ aragiririo tuĩke movamu tondũ arenda ũramwĩra atĩ agũtware kwĩ movamu wĩra makorobia makeruga mothe ati kwĩruga nĩ kũbutha athagĩrĩ makũrũ wagĩthire kũgũthĩrwo na kũu nĩ arĩmi nĩ broker tene makorobia tali mekũrũ tondũ rĩu ũrenda gũtuĩka somebody else ni negeraga tondu kwi andu ni manajira mundu anacomoka atari no ri areka na atari no ri aramenya tondu andu ara especially awona guka mukunjire bangiwikaria thi aria original ri no igwe na andu acio they make a lot of money even as you are speaking uigwe turugano twao ukaigwa mundu ucio tirugano atirwa mundu arumirire ni mundu akora ni ri ni ndangirire oro uguo by the way ndari na ngiri cia kwa 300 cio ndari nacio ningiwa guthie kurura China na mundu ucio by the way akaingira ndege ndanathie kugura kindu agathie kurura China agoka na kaundu anyita agoka na kaundu kama cosmetic ma cosmetic macio cosmetics maoka nacio agoka na kiundu by the way ucio ni mundu thenda utuika tari angi wena wele au kile toka muigo huko akihojwa ni njorua ya kothi ukaiga kiugate ndiye ndari na ciringi ngiri 300 ngithie se China ngirekio kama na ma cosmetics wena ukaiga ndina milioni igiri yana gutieka tocio ndirathie China next week ai ukaya wasi unatoa na wagu ingire ndege uthie ugethe other opportunity but don't try to ape or be like somebody else tia kwenda gutuika muthende genye tia kwenda gutuika mutheki ngei tia kwenda gutuika gatagati ga thia cio we tuika muthi ungi uraria maundu magireka maundu corona style yaku kado and your niche na ni ugu succeed no ni kindu kia mbere no amba wimenye urie kiuria atiriri who am I tondu ungihota kuanza kiugo kiu nduri hingo kenda gutuika mundu ungi nduri hingo kenda gutuika mundu ungi duona athuri goko athuri atongu muno naona mundu ucio ena rejiro bere atene KAG na ndacenjagia na tetene pesa cia gucenjia tari ati ti pesa cia gucenjia ndagura mundu ucio nangigetie inyanya jeru lemwe ni milioni 14 kana milioni 20 woigwa kwira atiriri ndangirora uguo ndona tutheri twakwa twi handu twariganire ndeciria ngurire andu akwa tukari ndoigwa tukari ugathie wacera gwake ugakora cipangitwo hau ni madigero kana ni madike ni madiero marauma ukona ibuatanite na bongo madiero inyanya cia muthuri umwe no ndari na rou because when they menyire who he is ndari kindu atengeranagia nakio atengeranagia na namba njeru ya ngari atengeranagia na guikara atia gakundu pocia gaku haria ikaragira runda haria Kenyatta aceraga noho heka mugunda kanuthu gakorwo nako hau ona Uhuru okamukoragwo ndacenjagia ndari atema muti uria haria ni menyire we acaji jua acaji ndari undu atengeranagia naguo iyo ni line yake agenda kugura ndege itagwo chopa enayo no ndari na shuguri tondu ni ekire atia ni menyire no ri we na ciringi we na ciringi 400 no nginya wete mutumia waku mucemanio ukimuragia tugwikate tuongerere mbeca ici ya tutuike ta kiengei no tukorwo na kiengei media
Togoleito. Ya thondeka mbeca nyingĩ. Rũrĩa thondeka mbia nyingĩ mũno. Nĩguo ũikararia ngiri magana matatũ. Te imagine tũgĩkĩrĩhia matatũ maita merĩ ithe ti ũguo tũtiacenjia kai. Ithuona tũgũcenjia tũtio ona niĩ ona ndikuona macio matatũ. Nĩona ingĩona andũ maheaga 150 rĩ. Nuthu ciake rĩ. Niĩ ngĩrĩ sawa. Nakorwo na media yakwa. Rĩu mũndũ ũcio. Rĩu ũcio nĩ mũndũ ũrenda gũtuĩka mũndũ ũngĩ. So they will never unleash their full potential. Oh yes. Ndakai memenyete. Na ndakai mamenyete atiriri, ati no nĩ line yakwa. Na ndakai mamenyete atiriri, ati haha nĩho ingĩatuĩkĩire successful. Ndakai mamenyete atiriri, haha nĩho ingĩatoranĩirie. Haha nĩho ingĩonire kĩndũ gĩtagwo ũtheri. Tondũ tũraga uma kwĩ mũndũ ũyũ ũgathiĩ kũrĩ ũyũ ũngĩ. Wanyita? Yes. By the way, that happens. Uma kũrĩ ũyũ ũgathiĩ kũyũ. Mwacemania na cuma agakwĩra we nĩ kũhehia hehagia. Ukambĩrĩria kũmũria biacara ĩyo ĩthiaga atĩa. Kuma hau wenda gũtegera kũu na ũratiganĩte na mũtaaramu ũhoro wa makorobia kũrĩa gĩra makorobia na Rwanda. Nĩ wona rĩu gũtirĩ wĩra ũtarenda kũruta ũrĩa waigua mũndũ ũngĩarutaga agatuĩka successful. Sincerely speaking, yes. Ukiuga atĩ mĩaka 50 ikinya mĩaka 50 you are still stagnated. Yes. Uri hau tondũ we ndũrĩ wamenya wenda gũtuĩka ng'ania, wenda gũtuĩka ũcio ũngĩ. Na una wadu moragira. Ndo hata ku unlock your full potential. Na nemena ye ndugakire ati weciria ati ndiraria nginya uhoro wa iretu. Urenda gutuika ngau. Urenda gutuika Justina Siakau. Ndago Siakau. Siakau. Justina Siakau. Wegere butu dai gugu. Na maguo na huko thutha cio kuge no limocio. Wajita. Urenda kuruta limocio ka backfire. Wajita. Yes. Seguri unless wambe wiurie kiuria kiu. Wiurie wewe who am I? Nigetha tie kurumirira ari angi. Tondu ungimenya ndungirumirira ari angi. No uteyui. Na kwira kwa atiriri by the way. Njira utoe kuria rathie ri. Ndire kundu itangika atia? Tangigutwara. Itangigutwara. Imagine itha ni umete Saimo thutha na Saimo ri ndonikia. Ukurira guku gatagati. Era uthi kamanzi. Yes. Mundu ngiahotire kugura Kea Zimmerman. Ria ngeimaga 15,000. Ngiopti mbeca ciakwa kuhuthira kanopi. Nĩ ndĩrenda gũtuĩka tani. Na wele iko vile university. Ona rĩu ndĩrastruggle. Urenda gũtuĩka tani. Waima wona ndĩvĩria rĩ ũgatengera gwĩkata. Wakora atĩrĩ kũgũrĩte. Where's your time? Yes. Where we urie? Where we you? And what is this that you want in life? Yes. Utari horo ako involve mundu. Utari kurora ng'ania ati kana ng'ania succeed iria ngaku. No dia uthikagereria muno turukana tuguiguaga andu magiaria guku andu aingi ni maheni maragia ona ria maigua guku. He kundu kuingi muno mahenditaga. Yes. They edit. Yes. Mundu ga kwirage Nindambiririe na ikara rimwe. Raisi nini supply ya munene wa bao Kenya. Ndedia makara. Daima thukuru oro uguo ri. Ngithi uguo na barari. Ndonire ruoya rwa nguku. Ruoya tu. Rukihe idea. Ati no ndeithie nguku. Na une ni supply ora munene wa incubators. Ya uthigereria ngano ta icio. Maigere maheni. Ni aici amwe. Awo membitu. Inspiration is cia biacara ri. Wetonya kuo. Mundu renge oiwa mundu ukamuria na riu no twende muno twerethere kuria wambiriirie ukaigua iga ni ndaima cukuru oro uguo ni ndarire thina muno. Ngoro kindu kia mbere ndokire ngiandikwo haria Dandora. Ndandika guku ndarikwo ra kwendia mai. Na ndandikwo ra kwendia mai. In fact ndarihagwo ciringi 80 per day. Koguo ina month ungigitararia nduke na ciari mbeca cigana. No ndahotete kuoya kanyumba haria Moremu Ngai akindeithia na hindi yo by the way nake Ngai agiuka. Niguo ndacukire kucemania na mutumia wakwa very lovely wife and very obedient. Na ndimwendete muno ngende Kenya John hari ori. Riu menya riu kuma hau we yo ni kakara mundu ni katahema. Mai mahiyo ndio ekaina ona ngirwa ringi wega ni ari rithathi kono wao lino na guku era doleti maumete roli eni na ngimoragire mwanake hari araunda. Yes. Ekue roli ekuete metu. Raunda ino raunda haha. Yes.
no jamu yako na kwa hau hara Dandora anake magatonya no nyita magakora ikanga ki thutha warori makamuhura na taribo nginya agakua makambiriria kuruta ki metu Rĩu rĩ mũndũ ũcio nĩambĩrĩria kwendia magendo. Ndetiguo. Nĩambĩrĩria kuonaga ciringi here and there. Nĩambĩrĩria ku establish harĩa. Acoka oka gũkũmĩtambũra. Ndĩ ndangĩkwĩra he mũndũ ndoragire rori igũrũ. Thikĩrĩria andũ tacio ũrenda gũtuĩka tao. Wenda gũtuĩka mũndũ ta ũcio atĩa mũragani. Ati no inspiration ya. Ati inspiration. Na morora huko YouTube na kuria kũngĩ. Muno mahojagwo muno. Mane bloggers. Nĩ mĩkora. Andũ arĩa successful na matiaragia. Ona ndũngĩmona andũ ngamona makĩhonjwo. Marahonjwo no. Aca gũtirĩ. They are not there. Ũngĩmaruta kũngĩmonera kũ? Ũngĩmaruta ha? Tondũ mũndũ cia busy mawĩra-inĩ make. No mũndũ wakatahema. Ukigwa mũndũ ambigate ndambĩrĩrie na mbũri ĩmwe ĩkamũri ndahetwo nĩ mami ngĩcoka ngĩkendia ũgacoka yugaga atĩ niĩ nĩ supply mũnene mũno anga wa ndũi reke kũu gatagatĩ-inĩ gwĩ kũndũ akoragwo atigĩte kũingĩ mũno mũndũ akoragwo atigĩte kũndũ agerete njĩra iria twĩtaga cia wenji no kuri atuĩkanĩirie kũu ona ndwe ndangĩkwĩra ndangiuga tari oko mũndũ tacio moragire mwanake hau rĩ erori igũrũ rĩ okorwo nĩ atongire rĩ wenda ũnjĩra atĩ no ngambia kũhonjwo ngue na 1989 harĩa kĩrĩa nĩ hakorwo na jamu mũno harĩa rauda gũthiĩ Dandora wakĩrumba nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ eka ũndũ na Ngai atuohere mũno tondũ maũndũ macio nĩ matwagĩtigire rĩu maũndũ macio nĩ twatigire au ndangiuga igo mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩhotoraga aiyaga mathandũkũ rĩ Oya kakara. Ndeka na kazi mambani. Anyua leo ndeka gatiri na mutigae na wira wakwa. Ola kana maeli. Ai gatiri. Hali ya mams. Na mutigae na wira wakwa. Yes. Mataka kazi yangu. No ti hado ate aravia ke katiri. Oda kana. Nikana no ako inspire. Ndajo kireke hono kangituika pasta ako inspire ke gwire ano makona turugano turu muno tukore kwendethetwo nĩ kuĩngĩ na rĩu ũrenda ũtuĩke mũndũ ta ũcio ũngĩtuĩka atĩ atake gũtirĩ you will never na kũrĩ andũ aingĩ mũno makoragwo moĩ ũhoro wa andũ aya mũndũ nĩ gũkira akoragwo akirĩte ũkĩrĩ mũtungatĩrio moimbĩre na gũkũ Naikuru na ukakwambĩria kanitha Dandora na mbĩrĩirie na mũndũ ariũkĩtie yes mũndũ ũcio kĩraga akaiga nĩ ariũkirio nĩ ũcacoka akorwo na atumia angĩ ta 20 maraiga mchungaji kama sio mchungaji ndugu yetu Gabriel angekuwa uhai tulienda kwa hospitali zote tukaambiwa mtoto wenu hayuko ameaga atumia ta 10 kana 20 me hau thutha makiriraga ni makiriraga makihoyaga muno manyitete ngacibungu nĩ ndũ wa kũgiria maithori na thino wacoga na kũrĩa kokaigua na twa Naikuru na wetwo mũndũ okire akĩmuona akiuga we Ayo mũigata mamũigatire ndakũruta wĩra ahũrĩirwo Dandora ndĩmeyaingĩrire ngari ciako na mũndũ wakwa ni wenda kwaria ma ahũrĩirwo kanitha ũcio Dandora ndiatonyire ngari ciako athire ta we ngetũruta ĩro ũrĩa tũreire gũkũ Ojonge ũrenda gũtuĩka ta ũcio ũmũthikĩrĩrie ũtuĩke take atĩ nĩ akũ-inspire yes hakuna inspiration hapo atĩrĩ atũrĩa ndokire gũkũ ngage hĩndĩ ĩyo we auma na andũ na kũu abrain washete amera twathiĩ Nairobi gũthũkũma acoka akua Gabriel hau atĩ Gabriel nĩ akuĩte kamũndũ kakaga kauma nako na kũu na tondũ ũkiumĩte Naikuru na kũrĩa Thũrai-rĩ na woga kanitha Dandora ecire Sunday mũciriki wakora mũndũ ũrerwo nĩ akuĩte mũtũrĩte mũrĩmĩte nake ũkaigagwo atĩrĩrĩ agwĩte na wakaitũra hau hanyu ũĩ nginya nyina ithe ũĩ nginya cowe mũrethwo nake
na he brother yake mwalagira aka maita maingi gukua gwake nduri wa kuigua akaruga mati ozera kiarute oira athi hari ambere urenda kwaria we auriwo hina nguri na mateke auriwo akimagario ni atubia aingirire ngari ile hari hau eno ni Kenya Iri Kenya my brother. Aguria wetha indo. Ata mundu manebia. Ni etha indo. Kana mone ndago muthikiriria rugano wega. Ruthikagiririe wega. Aigua te njoru ya kothi haha. Kireti oguo. Ukaigua nie reke turere tuna thina muingi. Igera gutuika Man Saimo. Okore athina nginya okue we. Arau kikata Man Saimo hapa. Acheza sita. Mwana kahewe hoge. Then we ngima. Yes. Koko turero to hoge ginya abroad. Tondu horo wokite kwa kwa nyumuranga ri ura wa kurengera mwaki kenge-ini ri Nyeri baba umbite kundu eta udika ni Ngeretha mundu wa mbere gwika giko kiu ri kana gwiko giko kiu etagwo Bobit. He was the first man. Yes. Yeah, the wife was very angry with him. And she decided that it is time. Yes. Yeah. To cut the long story short. Matamo mamoro. Pero ukiona ikora gwa John akiuga thiki ngima ni mwana aza ona ti haria hanyu tu aza is the whole world. Yes. Tondu wagira ni uraigua kundu kuingi gutirathie wega we tondu riu na let me tell you gwire atiriri maundu ma mothe moka no ndu wakwa kwa understandana tondu akwirire atiriri tari uriria wahika genyina hanga riri ni amenyaga ni uri wina njano hiare ni there. Yes. Akamenya ati wina tulema hiare ni there no agacira ni gwikaja ni gucenjia Wanyita. Yes. Agorora miaka 10 akarigwa atiriri ikana hikiire ngoma oyo no ngoma no atacenjagia ikana hikiire ngoma ngoma tacenjagia kuma aguna agu yes Wanyita no uria oikaine ngoma uria Adamu amoyo guo no guo we nawe omoi it never change. Yes. Wanyita na kere urakiroko na ari mwega muno very perfect tumaundu turiekaga very good. Wanyita. Yes. Wanyita ngoro yakwa kanjira ndagacenjia Wanyita. Yes. Waco kaigua gatiriri utuko wainuka we wikanya muri yarako habata moko akuhutithie riri thimu yaku tondu hinguragwo na ciaro karuka yacenjirie na hingone tukimenya na augaga thimu yaku onengerere ri exactly ona ndingirora nu urahura exactly Wanyita. Yes. Eto maundu twa muthemba tondu maundu mangi andu mokaga guthoma riu mambiriria gwika atia guikarania mambia guikarania na mihinda riri ria mbere riri aigua mwige wa Njoroge akiuga ati cuma ni ithegethanaga riri gikaharukana ri cia thiko ici irathegethana igathegethana ikaima mwaki itiraharukana Nethande ukaigua ahuriwo kahiu ka ngoro yes tondu ni mwaki wikundu kuriku wikundu kana tukaigua katati nduri kindu urarutirwo muhuko no akorwo tu akwiriire kihingo-ini utumanirwo ni mutumia aku gutumaniire akiria anake na hindi yo kwaja kiria arakuria ri no mutumia take woete Nage akauga nawe ndugutura woete mutumia take Wanyita akareka wito. Yes. Akavanga jama ndio areciria atiriri we arenda urwo Wanyita kava njure niguo Wanyita ni kava anjure no ucio matigo ikarania ucio na gucoka guteithio cio gucoka kwaria no cio Wanyita akariganirwo atiriri towe worwo Wanyita ciana ciaku ni ciorwo your brothers ni morwo your parents ni morwo hena andu aingi muno morwo nginya KRA ni orwo niwe igoti riri uramariha 17 ni orwo niwe tondu aria mendagia ku matire kuonaga ndio arona we we mwenje we ana jiona ye peke yake Wanyita na arauga atiriri ati o angikorwo ucio riu
niwe menake wanyita reke ajure getting me yes no akamba kuriganirwa atiriri njira cia kuraga nyau cia kuraga mbeari ikoragwo cie nyingi no ndie ndaigua mundu akirwa atiriri cina nyumba asa bora igua asa atugатhiukera mundu atiriri ni kwa mambe iria ciekuo ni nyingi iraraga ikiria story ni nyingi wanyita athiugathe mutungire ya betoro agwathiugathe mitungire ya betoro cine asa riu macio mo meciria maria matonyaga andu mariri mate nyumba yakwa ina mbea so the solution is to burn it down yes wanyita riu au ni hothe no koragwo toru kwaja uhoro mwabiria hambia keno ya mbere gurie miaka ya mbere ni miuru miaka ya mbere no rore by the way miaka ya mbere ni tiganta muthuto cinde gure itine na miaka 61 ri aya ngito iguaga ri ni yare ni there miaka ino ya mbere that is hau oguo no ararehe kiria taharuki yes hau haha mbere miaka ino 5 ya mbere yake ni rehaga ni koragwo ina ruo ruingi muno haha 15 a lot of pain to ringi ni wetereire mundu weke atia acenjie no andu ni mekwenda mathomithio ogoro wetereire gathuri gaku gacenjie iyo ko wetereire gacenjie na ne wona no mwikarete miaka mugwanja nei wabe umenye atiriri there is a small demon in him yes na ni fataraga kutimwo in a different way tigo komekemea thioro wa gutinda ati mukigucania ciathire cia ikurukire na njira nene tondu gutiri undu tangietherwo kihonia ndakwiria gikwira atiriri ona andu kuranwo na kuranwo ri tondu ti andu othe makome compatible mucemanagia na mundu no kona mundu ni wa bata no hakinya handu wambiririe kuga ati ndi ugutonya thimu-ini ciake wambiririe kurora mekwaragia nao wanyita mekwaragia aikorwo thimu ya muhunjia ni rahingwo no onaga gikira password ni getha hure ri kana ona gikone handu ni rwimbo arenda kurora kana kindu akuroraga hau ni kuona ni amba gucora kana kuhihinya ona ndakonire hindi tuthiete handu ngiona ya mathia ina password mathia riko mathia ungi oh sister ni ma sister any sister ina password yes mundu ucio arekira password niki tondu thimu ni personal it's personal yes simple it's personal yes thimu ni personal na thimu ni personal to an extent yes at the let me tell you one thing gwiri atiriri taru nyina abururi no akinya handu ende kwiganithia na nguo ciakwa cia thiine nekire na ume nacio ndiko thie mundu ramuona tondu ni ikuneketwo ni ingi no anyita ni ikuneketwo ni ingi no anyita no thimu yakwa ndangikira ate ate thimu yaku ni ndangiumana ngeti ni athomeya urito how personal it is yes no anyita ona kumikia bagi ndangihota niguo no anyita ndangihota kumikia nginya bagi ati atwekete ni athie nayo that is how personal it is yes wanyita reure ni hakinya handu umwikaranetie wega ni wambia kunyithwo ni kaundu kau na ni mweranite kuma tene ona muturite muiguithanitie riu ukamenya hena problem na ningi hakinya handu ri thimu ya mundu araturaga ekite atia ehinguku wanyita ni amekira riu password nginya ya head ile yake mwana ugo kia ritho ona ni kuri ngiru ya head riu atia head atia ukamehurithio gaiko bari kiuga maundu fingerprint ndio wako fingerprint ne wrinkles fingerprint wrinkles ego na kwera tiri hakinya riu hau ri ukamenya mugithi ni umete ki lerine na maundu mane kwirehe mereha na sometimes by the andu mamekana ni getha ma protect kiria mena ki sometimes ona ti ati mundu ati na thina asa ndai na thina ni guthoma ona insecurity yaku amenya riu ri tondu ni ndi mu biashara ri ndi mu biashara ndiraria na andu aingi ri na ndirori horo wa indo ici na ici ri we tu wona thimu huyo ni nani mmeongea naye nani huyo alikuwa amekwambia nitakuja saa 4 wanyita na riu nuona riu tondu twa muthemba riu tocio ndambia ningi gutonya thimu ni tondu ambagiria ukuria no ucio akura darling ati ala ebu niambie nani umeongea naye kamera ni supplier mwingine hapo kuna vitu alikuwa ananiletea lakini venye mmeongea especially ya kumwambia tu akugoje sasa sinaona hiyo ni kama tu
inaleta vitu zingine. Kwa nini anakugoja? Si mawakazi wako huko si atolee na hao. Sasa lakini unajua kuna vitu wakazi hawezi fanya, lazima niende ni confirm mimi mwenyewe. Utajira atiriri. Wewe thimo yaku uri. No inuketari na password. Nasa. Hwaini. Asa. Ego nukai nayo. Ogomekira omekire no ya kirole. Eni. Ya kuigura na kirole. No coke ekire ge aritho. Na rege ya gwikira hasi na tuthurungu na tutu. Omekira ko. No coke na no wikire ya voice. Ade ekehoro thimo kohoro kwenye ndega wowe. Urapa gwikara ndeka igire okehingura we. Hingure we mwenyewe hingure. Ate ndekionania nginya kehoro ndekionania no urahura. Aca. Ndonanagia umehingite oguo. Yes. Tondu riri tondu ni mwakinya hau. Nginya urika kwate andu makinyire hau ate. Andu makinyire hau ate. Yes, na tena thimo no atigaga nega kurori hau. Mwabanagiriria gakoragwo wi sawa. Yes. Wanyita. Mukarikanira ni wona twainuka ona ungikona kwaja ni warakwira. Kindu kia mbere by the darling kindu kia mbere ni is one thing by the way. Mimi kwetu by the way venye nimelelewa, mimi budangu nimemuona tu akikula ile food imepikiwa na madhi. Amepikiwa na madhi. So hiyo ni issue moja ambayo ningependa tu ion out. Hakulaji chakula. Siwezi taka ukule chakula ya msichana wa kazi. Wewe arakwira oguo. No alauga. Hakinya handu ukauga kwira ati ukurugetwo ngima kabici ndi ukuria. Ogaura kase. Mwiranga ko ura kase. Ilaki boika ikara riu. Kireza inya cio tuko. Yes. Cia kinya. No igwa hararu mwakinyania. Yes. Akwireta wega muno mugiya mukiaria. Akwira kwaje ona tigo ogu ona ngicererwo. Yona ngicererwo. Yes. Ndukanaria irio ciake. Cia muiretu. Cia muiretu wa wira. Agetagira okage katia. Akaruga tone igua gati ati ni magaruraga andu. Arenye tia muiretu ai. Ati ni magarurio. Eni magaruraga andu. Magakurugira wega fiu kira mutumia. Ukaigua ne kinararuria gitunguru wega. Badala wewe this of man is the stomach. Romance. Man is through the stomach. Man is through the stomach. Oya kira oga mutumia. Na era jari aruge uri ararugete hwai. Ndungimwira ni namba witagia. Kama ulira inikognito. Como uri umuthi araruga ki. Aro umuthi. Ukoda gurugire ki. Kama uri nini mnapika leo. Wanyita. Agwira ni matumbo. Na mucere. Na wakamwira rukwaja agerie biu. Athondeke wega biu. Arori kabiribiri. Ucoga kunyitwo ni mukagua wi dirisa ili ukimwirorereja. Akihata kuuja. Aira. Ahora nyitagirwo. Wakiro nyoria ati aiko araruga oguo ri. Amwire agituika mutumia. Anomaly scam. Kwenda. Aiko mundu agorita rukana irio cia mwiritu wa wira. Aru araconya kuria ati gukurugitwo ngima kabici kana ni ukuria. Na akwirite ndukanagerie. Yes. Na kurita ndukanagerie. Riu ri okorwo wakorwo no kiria ri. Muthuri. Ndio ngimwerekere riko. Aza. No kuria we umetie. Ukuria we umetie. Na ngoro-ini yaku ni uramenya. Na wale kabici ukaigua kauria atiriri. Ukaruga ri na aruria gatunguru wega ri. Ikwaruga cie na nyama. Na direka kuria kabici kwanja. Kabici ni aruga wega muno. Ukambia kuria atiri kwaruga cie na nyama. Wanyita? Yes. O hau uri ukariu ninge na nyama. Ona uri kinya mbere. Uge aruge tukabici. Ona uri kinya mbere. Ukore arugete by the way. Bondu ni ukuigua. No igua wala kwanunga ni ukuigua. Igua wala kwanunga. Yes. Umurie. Etagwo atia? Auntie. Ndio ngiro ri etagwo. Oiwa ciana ingĩ mwita. Auntie. Auntie. No ngomole auntie, kwani leo umepika nini? Nilikuwa nimepika tu cabbage na ugali. Situweke kanyama. Hakuna nyama. Bas. Ngela na modo wa nduthi. Ngela modo wa nduthi.
Wa Tom. We hau kire-ini. We hau mukoragwo. Inde haha. Taigira bobo kire hau ugu ha maca. Tonya hau. Umwire agutinangirie kanyama kiro. Na gakiro kangi by the way means. Means koguo cioke kiro igiri muria ni basi kana ndimutumira direct na uhetiru. Ndo ikarita hau urona mutumia ndare arakinya. Urona gatuni kana getagwo squid ya gadoi. Squidward akagaita kwa gato kanyamu kau oiroreira hau mwe hau ogwa nacia mutumia ti mukinyu ndu agithire githomo ina ndare aro nikuma na mahoya ni jumuiya yes ndo na mwe na mwiri anti mararuga nyama ya kabisi arage kuoniria riu no uri yes ai kuoniria no uri baga ngero kanyama by the way mutumia agioka akora kwaja wewe hundeire tene niureire ona thani yakwe kora utike ona kigitigarite akora ureire tene na indo cia ikio cinkinira cia thambio akuria ka ni uraria ukamwira aca ndiraria ndukimwira ni ureire icio aca ndukimwira ningi we ukanyitirwo ndirica-ini we muico na mwire ndo nake ni apiririe kuona muthako waku atakiri mukiru ndo na umita muthito wa Kongo Ndio ambelia wekera miniskirt yake zora ngora na kihataja umeta Kongo ino zoka ngoro makuate ndio waziro grazing Dena ga umke dale yawe mate iyo mugithi korana na kore amire mari ene ko inoka inoka mapake ina konyonekeza wetara mundu waku ko inoka inoka kagwire ainoka tene tondu riu mukambiriria ngurutano na nowe raithi guthi yes no mwana watahi no ngoragwo ya izia tondu riu we no amendungikira mutumia akure ri ciana hau ri na mwana ciana igire hau uguo na tinene ri alafu ndona iwa na kore Kilifi mundu rumbe oranegenaga Konagena alikire mwiretu wa wira agicoka mwiretu ucio era ngana no mwega na makiambia wikarania mutumia akimenya anyita mutumia amenya ona ndegwitua ni amenya macokire mutumia ucio magithondeka ndugu na iria cietagwo cia huro mwana muita mutumia mwiretu wa wira yes mundurume arateo ala maikania lele no yingima mwana wakai tikwaga nasa tikwaga by the way tikwago mundu ni amenyerere na amenya haria akigite maguru make tondu haria nginyite no hagohe hatenderu kana hakorwo ni itomboya you might end up sinking yes slowly by slowly might up sinking and you are easier ogirora to live to go yes very easy todo arume tarega na wigua gati ationeka ohereirwo ihiga kuguru rui neko heto ihiga kuguru aicho kenda ruma kana yara ni gacoka mathiko-ini maku mutumia waku agoka na gakovia kena nginya munyuge na macicio mairo gakovia kairo kena munyuge wa pikoko kamunyuge gatune ekirite hau uguo na macicio maigana maria majini Claude Van Damme yes manene oguo inyo mutiramuona utirona maitho make no maitho inyo muririte guku arasimairwo sister arasimairwo na maitho Bwana gagithia aikarite haria thutha wa ithanduku kiziki imetoka githuke ni kiehera ha ura maiga ati akabura nio kiaine riu arehera uguo na ngoro tuana gigithunduka araiga na ngoro indi waria mupe araiga mwiri soketi teri soketi agwo mugutuike mu kwa hinguka kwa hinguka riu maundu ni chwa akuria wiri agira kanyamu gaku muthuri hatima yaku ndumi wega aca we thondeka ndugu na mbia murata wa mundurume ni pesa ono cio wigwo kuigite nyumba ri ba kugerengero yes the vice versa by the way nemiana eri ndiko ici ri ndiko ici ni ukamenya haria mwakinyaria na mundu waku ugekira cap na limit kamenya hau ni ndingikira nake akamenya hau ani ndingikira hau ate kwiragwo ati agekire agaciathire agaciaikurukire agaki acoka ikara ukamwira ati ni ngwenda tuma undu ngwenda atwari aya ngira
Ambo ye mundu sokete kwaria nake 6 in the morning. At 6. No ari tie thiko igere 6 in the morning. Na muthenya ngida ukoria thake nda cio tuko. Dai goria ritho gudro thimu yaku ni njakanu. No akorwo hinda ari gukuma no wanga ma social media ni. Ugukua tu. Ugukua tu. Ugwekigo thimo. Ai goria ritho guona thimu yake ni njakanu ri. We tu andu nona no hinge ritho. Yes. Na wire ngai atiriri. Rehe toro. Toro gome pio. Irehe ora wareheire Adamu. Ukimuruta rubaru. Yes. Na kungihoteka unduta rugi mwathani. Ruru ndirona thari rwakwa. Ondo kamenyesie ndukalekesie ri igutania. Ogene kwambia kurehe confusion yau. Aza. Tegukira utiko murage. Nani una chat na nani? Ulikuwa unaongea na nani? Nani una chat na yeye? Nimeona simu yako ilikuwa nini? Imewaka. Si imewaka? Kwani imewaka ndio ulikuwa unaangalia nini? Ulikuwa unaangalia ulikuwa huko WhatsApp. Yeah. Fungua huyo mnaongea na yeye usiku ni nani? Nataka kujua. Athuria leo ginaria. Athuria leo gina maigara na guku kundu kwega ri. Oce ni ona makoma bedroom ingi. Ona odongiona thimu ya kana. Ndagiona. Akoma bedroom. Nyumba ina bedroom. Arwa bedroom separate. Kwe herania na mathina ma stroke. Yes. Na BP, high blood pressure. Mathina ma cardiac weherania namo ciuria gucokagia ciuria itari na njira na mutumia agwe na miaka 54 no tuko no aracha titha kenda cio tuko ugukua we arenda uthie etha bedroom wingi na werekeire 70 la bedroom wingi we uikare ugethaga mbia pesa we tu pesa murata waku no ciethe ina genuine way uciethe na njira ria itagwo ya haki na kihoto ciethe na niguka na nigukwenda no atuika ati uikara hau no igwa jilde me viureuga ciuria iria ugukora gwa kata no cio ugukora kwa mansaimo athiri undu ungi na no cio ugukora gwa gathuba uma kuna mwaririe nau ndio kurega utenguyaga thimu wagire kwa thimu na ndona bako uri ikarire muroge ka cokia miss ti no ikarire akwiraga atiriri nguhurire thaa 3 na 14 rora ni weno uri thaa 14 to ne nguhurire wajokeria thimu thaa 5 na 12 tondu nyuma mucemani na ndira kwende ndirathi mathamere mucemanio kayo tukoragwo tutuite atia we are not important koni ciana koni mwana uma murwaru ri kana nyumba ekuheaga ri ungimenyire naki ukentertain arataku ni important gutukira micemanio bas agapanda we ugacoka ukamenya ndiru iria ukuhuraga mucemanio-ini icio ciaga kuingirana na maundu mothe uka no etha mwagirire muikare wega okoro mukomaga iguru kaharuruka agukora yagirite gauni riu ndugukoma tondu worio kiuria nduragio kiuria ni mundu ndirenda gwita ciana ciothe ciukire uciere wendo nda kuria ciuria ne ngathoga kuria kiuria ciuma ni ciaregire guthenya na ikaharukana ciuma gathandi riu mugaine azoke riko hawa ile ega cuma ile gathara riri ngikaruka nari ni ciregete augere wira uma thandi ondu niguo waikoroka thi ati gwetha kindu gitagwo peace of mind arukania nawe Edo na gauni na zoka kwa mustoki ngire gwa heta na gwa keria njwire aruketie njwire aka mustoki ninde theini kogo osuweta na magoro masuweta na hoko thutha amororo kali gwa tiriri who is her Androria who is she who is her yes ho kuri gwa no ucio titore wa muona anema kokona ni madoro wa muona riu akiambia riu gugithaithana wasisi ngoja tu kwanza tusipige hiyo kelele ya namna hiyo na naona ni kuginyona ni basi maraigwa ukihogera kunegena ati do kinegena I was in a meeting haya gugunegera thimo yakata
umurie ukambia aratasi no igora urajira aratasi yaku ukambia ko involve adu nani ejugaga ni ndo kana ni involve hakwa ni ndese mono ko tuma nawe tokana kwete ni tuma nawe ni ndi ko kwetaga tatu